Nĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ, thayũ, thayũ. Nĩtagwo Michael Njenga, mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri-inĩ, mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ wa Rũma. Kũrĩa gwitũ mwĩ muto manjĩtaga Michael wa nyina wa Njenga kana Njenga wa Wambui. Njobaira, good morning. Good morning. Ndũĩ ndiĩ ndĩranyita biũ atĩ ndũrĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa specs. Ĩĩ, no tũgũthiĩ ũguo No tũmenyerete. ndĩra rĩu mũndũ ũkenete mũno nĩ Simon Macharia, ĩ ndũkĩmũĩ. Admin. Auga nona rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ athomu. Rĩu atĩ Njenga nĩ atonyire kĩrathi kĩa andũ arĩa Kĩa andũ athomu. arĩa athomu. Rĩu ndĩrakiuga ti ũhoro. Simon nĩ njũĩ nĩ endaga kũhinyĩrĩria. No naniĩ no ndĩkinya hĩndĩ yakwa ya kwĩrĩhĩria. Nĩ ũgeithĩtio mũno nĩ Pastor Paul Kuria. Oh. Twarĩtie nake Hawaii. Ndĩrenda kwĩrĩgĩte. Pastor Paul Kuria ũmũgeithie mũno. Rĩu rĩ, nawe nĩ ũgeithirio twaria ndeto iria tũraririe haha. Twarĩtie ũtukũ, nĩ tũkwaragia na mũndũ ũmwe wĩkĩte ũtuĩria, ndigũtinda ngiuga no, na njĩra the Metropolis only 20% marathiĩ kanitha. Ona mĩthigiti. Very Only true. 20%. Very true. Na nĩ tũrĩta mũthuri wĩtagwo Evangelist Dr. Samuel G. Gitonga nĩ erĩga kũheo PhD kũrĩa Tangaza University. Ena ibuku na nĩ anjĩra ngwĩre tũgathiĩ akĩrugũria rĩretwo ũũ Njenga. The Economy of the Pulpits. The Economy of the Pulpit. Very nice. Rĩu nĩ ibuku ingĩenda gũthoma mũno. Rĩrĩ ndagĩtarĩ, The Economy of the Pulpit. Tũrehere, tũrehere. Matano na ũthaĩ nĩ ũguo. Mwanake ũcio Njenga ndamũthomithagia kĩngeno. Atanathiĩ gũkĩũhĩga kũngĩra. Rĩu anjĩra ngũgeithie mũno. Asante. Tũgĩtonya thĩinĩ wa ndereti itũ mũthenya ũmũthĩ, thimũ na ici ũkĩigagĩra Njenga. Na Kamau mũkanie kũiya mathagũmia makwa. Ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ nĩ rĩrĩkũ? Thimũ 8:15. Thimũ 8:15 ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka. Nao athani ngamateithia gũtua macira na kĩhoto. Amen. Ateithia. Nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka, nao athani ngamateithia gũtua macira Macira. na kĩhoto. Na kĩhoto. Rĩu Njenga rĩ, ũmũthĩ twĩna girls. Ũmũthĩ twĩna ladies thĩinĩ wa tabarĩra itũ. Nĩ tũrenda mũno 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 gũkorwo tũkĩrora atumia thĩinĩ wa ũtongoria. Na rĩngĩ twĩciragia atumia twauga atumia thĩinĩ wa ũtongoria, tũgeciria rĩngĩ tũraria o ũhoro wa siasa. Nĩ ũronire mũtumia warĩrĩirwo mũno wa kanitha wanyu, Reverend. Nĩ wega ũikorwo ũgĩcokagĩra wa kanitha witũ. Nĩ wa kanitha wanyu wa, Ithuĩ tũroigire tũgũkua mũtharaba. Wa kanitha wanyu wa PCA. Nĩ ũronire kaũndũ karĩa karathire na mbere. Tiga tu hau, rora rĩrĩa kũrathio maũndũ ma gĩsiasa, mũtumia arũgama kwaria ũkaigua andũ nĩ magĩa na either kũmũkĩrĩra kana kũmwenda mũno. Ũngĩtara wa mũratho ũrĩa twakorwo nake gũkũ twĩkĩrĩte baji tũkĩingĩra gũkũ wĩra-inĩ, na wa mũratho ũrĩa twĩ nake right now, ũkaigua ũritũ ũrĩa enaguo. Thiĩ kũndũ gũgwĩtwo Murang'a, Betty. Wathikĩrĩria ũkaigua, you know, wathiĩ uma hau, thiĩ kinya kũrĩ arĩa a Ngilu. You know, ũkũririkana hĩndĩ, nĩ ngũririkana siasa iria ciarĩ kuo cia Masani ya Ngilu. Wathikĩrĩria muonere ũrĩa mũtumia aronwo naguo, uma haha thiĩ haha Tanzania ĩ haha. Ndigwĩciria Tanzania nĩ ĩkanyura rĩngĩ. Ndakwĩra. Gũkanakorwo makĩoya atumia ta atongoria. No nĩ maũndũ marĩkũ atumia maragerera? Nĩ gathabarĩ karĩkũ gaka mũtumia aragerera as compared kũrĩ mũndũrũme? Mũtumia ũkwenda gũcaria gĩtĩ rĩ, na nĩ megũtwĩra rĩ, rĩrĩa tũrĩcemania nake tũkĩnyua ũcũrũ hwaĩ-inĩ thaa 3 thaa 4 cia ũtukũ rĩ, nĩ egũkompeo na niĩ. Kũrĩa tũrĩ. Ta rĩu arũme rĩ, ndĩronire mũndũrũme arũgamĩte harũ, mũndũrũme tu oro ũguo mũgima, akarũgama na akaririkanania nĩũĩ ng'ania akomaga na ng'ania. Nĩkĩ gĩtũmaga arũme mende kwaria ũhoro wĩgiĩ atumia makomaga nao, nao gũtirĩ mũndũ waragia nao makomaga nao? Nĩkĩ gĩtũmaga mũtumia enda gĩtĩ oragio nĩ mũhiku, igua, nĩ mũhiku, ombĩtwo nũ, aciari nĩwaigua? No ũramũrehe siasa-inĩ. No no ũcio no no rĩ thutha wake. Na toguo Njenga, mũndũrũme ũragĩkorwo na atumia mũkũikũ, nĩ mũkũikũ nĩ kuga atĩ ena atumia kuma Nyĩrĩ magoka Nairobi, ndoragio. Nĩkĩ gĩkĩ stereotypes ici? Rĩu rĩ, twĩ nao haha. Kĩme Tũkwambĩrĩria na Tambũrĩa. Njeri wa Kahiga. Karibu sana Njeri. Thank you. Geithia andũ. Na nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩtaga ithuĩ ta atumia na mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ceceni itũ, mũgatũthikĩrĩria ũndũ ũrĩa thirikari ya Kenya tugaga nĩ iremetwo gũthikĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Na njokerie ngatho mũndũ o wothe ũrathikĩrĩria rũthiomi rwitũ, ũkwenda ũratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩmageithio harĩa marũma kuma Nyandarũa nginya mwena wa Nyĩrĩ, gĩcigo gĩothe kĩa Mount Kenya na handũ hothe maratũthikĩrĩria, na tũgakĩmera ũmũthĩ twĩ ta atongoria wa atumia, tũgakiuga ithuĩ ta atumia nĩ tũrenda o rĩngĩ mũtũthikĩrĩrie, mũtũtuĩre cira, na cira ũrĩa wa mwega ũtuo ta wa mũru, na cira wa mũtumia ũtuo o ta ũrĩa cira wa mũndũrũme ũratuo thĩinĩ wa ũtongoria, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkinyũkia makinya marĩa nginya gatiba gaitũ karenda tũkinyũkie in the affirmative action. Yeah. Ta twĩre o hanini, kana nĩ ũrarĩ ũmwe wa arĩa marahũrirwo na tear gas mũthenya ũngĩ? Ndiarathiĩte ũthaya, no twarĩ Subukia rĩrĩa rĩngĩ twahũrĩirwo Mũrang'a, koguo twanahũrwo na tear gas maita maingĩ, no rĩrĩ rĩa ũthaya ndirarĩ kuo. No rĩrĩa rĩngĩ twahũrĩirwo Subukia na tear gas ndarĩ o kuo, rĩrĩa twahũrĩirwo Nyandarũa Camata na tear gas ndarĩ o kuo, na tũkĩgurara, na nginya ũmũthĩ nĩtũtũirie nguraro cia magũrũ na arama nyingĩ mũno, tondũ mũtumia ndehota kũrũga. Gũkĩra ũguo mũndũrũme akĩhota kũrũga kũra tear gas, ithuĩ tũtihotaga. Koguo njuge nĩ ũndũ nĩ gĩko kĩritũ, na rĩu nĩ tũrakinya handũ tũkeyũria. Wa mbere ũmenye atumia nĩ magiririo gũthiaga siasa na mĩbuto, no rĩu kũmĩra ngahĩha ta ĩyo ya tear gas, nona mũndũ ũkiuma na mũbuto nĩwe ũngĩkĩhota gũteng'era. Rĩu nĩ kũrathiĩ gũikarĩte kaũndũ karitũ mũno makĩria. Ningĩ ngeyũria atĩrĩrĩ, ko hararĩ na mũtumia mũritũ ũreka siasa rĩ, nĩ angĩrahotire gwĩthara harĩa ũthaya na ciana iria cirarĩ ho na andũ arĩa angĩ othe? Koguo na tũkĩarĩrĩria ũtongoria wa ũtumia rĩ, nĩ tũrenda kũria society na platform o yothe ya gĩsiasa, ya kĩbiacara, ya gĩkaria, makamĩkaga sure atĩ situation ĩrĩa tũraiga ta bũrũri ĩkoragwo ĩrĩ situation o mũndũ wothe e very comfortable, tondũ rĩu ngahĩha ta ĩyo ya ũthaya nĩ yatũma mũndũ mũthuri wake ũramũkanagia gũthiĩ siasa rĩu nĩona gĩtũmi rĩu kĩngĩ kĩnena nene gĩa kũmũgiria gũthiĩ siasa. Rũgamĩro hau nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ngahĩha cia gĩsiasa na atumia harĩa marekora thĩinĩ wa ngahĩha cia gĩsiasa. Nĩ njũĩ nĩ tũkũrikĩra mũno hau njamba ya wĩra. Ĩni, na nĩ njũĩ no ũrĩtwĩra atĩrĩrĩ, Njeri nĩ arĩ mũthuri, Njeri rĩ nĩ arĩ mwana, nĩ ũrorio kana wĩ mũhiku, maũndũ macio mothe hihi nĩ wega rĩu tũgũtuĩka constituents ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtuĩka, tiguo Njenga? Ciũria iria mũragio. Ningĩ twĩna Enda, kana tiguo wĩtagwo? Njĩtagwo Wanjirũ. Karibu sana na ũgeithie andũ. Asante sana. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Enda Wanjirũ wa Kĩruka, na nyumĩte county ya Kiambu, na niĩ nĩ niĩ organizing secretary wa kĩama gĩa Tutam nationally, na ndĩ mũtumia mũtongoria. Na ngiuge mũtumia mũtongoria nĩ mũndũ very very important thĩinĩ wa society itũ, tondũ mũtumia mũtongoria onaga maũndũ mothe na waki. Ũngĩnengera mũtumia ciringi 100, egũcigayania ciana iria capa na ũkore maũndũ nĩ magĩrĩire. Koguo andũ matige kuona atumia atongoria kana kũma judge very harshly hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ĩmwe eka mahĩtia. Maririkane tũrĩ ona atumia meigweta thĩinĩ wa bũrũri na marũgamĩte na bũrũri witũ wa Kenya. Thengiũ mũno. Kuga sorry, warĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Niĩ ndĩ wa kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathi wa Gachagua, na nĩkĩo ndĩrarũgama nakĩo mwena wa Nyandarua gĩtĩ kĩa women rep. We nawe woiga two term. Ĩĩ. Kwĩna kĩndũ kĩretwo two term? Ĩĩ, nĩ twanjĩtie movement ĩtagwo two term gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya, ĩrĩa ĩ national, no ti kĩama. Ĩyo nĩ Nĩ ngurubu ya gũsupport thirikari ya William Samoei Ruto, tondũ niĩ ndĩ wa kĩama kĩa UDA. Oho, ah, hau. He ĩyo he nĩyo gĩtĩ ũrarũgama? tũgwethaga. Hatirĩ gĩtĩ ndĩrarũgama. Okay. Ĩĩ, we tu wĩ mũtongoria Ndĩ mũtongoria. Thĩinĩ wa Kiambu, we ũrĩ wa Nyandarua ituko? Niĩ ndĩ wa Nyandarua. Haya, sawa sawa. Lisbo ũguo kuma kũrĩa Kĩnyona. Neheo- Nengere microphone. Ĩĩ. Lisbo ũguo, karibu sana. Thank you very much. Geithia andũ. Wa mbere no kwĩra mwĩroreri witũ njĩtagwo Liz Muthoni wa Mbũgua na thurĩtwo wodi ĩtagwo Kĩnyona. Kĩnyona ĩ kũrĩa Kĩgumo constituency, Murang'a County. Niĩ no kwamba kũgeithia mwĩroreri witũ na andũ arĩa matũthikagĩrĩria na kuga njenga tutiĩrĩgaine na ngĩũka harĩa ciria andũ nĩmakorwo makuona makĩnjĩra wĩra wa ihũra ũmũthĩ njenge kuo ndĩmũgeithie mũno na nĩngenete nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ. Na wa mbere niĩ no nyambe ta mũtumia mũthure, ta mũciari na mũtumia mũtongoria, nĩngwenda kwamba kũheana ndũmĩrĩri yakwa kũrĩ andũ a Nyĩrĩ na gũcakaya hamwe nao nĩ tondũ wa gĩko kĩu kĩrekĩkire mũthenya wa Sunday, tondũ ti gĩko kĩrarĩ kĩnini, nĩ gĩko kĩrarĩ kĩũru mũno na andũ arĩa aingĩ maraumire mũthenya ũcio wa Sunday. Rĩu kwĩragwo no atumia na ciana, no njuge ta mũciari ona athuri no maraumire, na ta mũtumia wĩna mũciĩ, mũtumia mũciari, niĩ nguga ona tũgĩkayagĩra a ciana, ona tũgĩkayagĩra atumia ma rĩũrĩro rĩao, nĩ nguga rĩu nĩ hakinyĩte handũ ona athuri rĩũrĩro, tondũ onao makĩhũrwo nĩ mahũrwo. Koguo nĩ ngwenda kũheana pole kũrĩ andũ a Nyĩrĩ na njuge gũcũnga mũhera na nĩ wakĩigua njuge nyumĩte Murang'a County. Murang'a County nĩwe ĩrerwo nĩwe ĩkuĩte mbũri ta tha, nĩwe ĩrakĩrwo nĩ taguo ũhoro waumĩte ũgĩtwarwo kũringio Nyĩrĩ. No njuge ta mũtumia, ithuĩ a Murang'a ithuĩ nĩ tũkwenda kuga waru ĩmwe ĩngĩthiĩ ĩoze kana ĩthũke thĩinĩ wa ikũnia, ti kuga waru ciothe nĩ ithũkĩte, kana mũndũ ũmwe angĩmĩa ti kuga ciothe nĩ ciamĩa. Koguo nĩ tũrahoya mũhera kũrĩ andũ a Nyĩrĩ na bũrũri wĩ wothe na kuga mũndũ ũrĩa wekire gĩko kĩu nĩ ũmwe tu, ti atumia othe a Murang'a. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kuga mũtumia mũtongoria nĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa bũrũri, nĩ mũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa community, na nĩ mũndũ ũkoragwo agĩtaũkĩrwo nĩ maũndũ maingĩ. No akorwo e mũtumia wa bata na akorwo e mũtumia ũkwenda kwĩrorerwo, no akinya harĩa ũtongoria-inĩ at a personal level mũndũ nĩ acenjagia, arehe mbica njega ya mũtumia wĩ ũtongoria-inĩ kana arehe mbica ya gĩconoko e mũtumia wĩ ũtongoria-inĩ. Waihũra no aririkane twarĩ na Wangũ wa Makeri kũrĩa gwitũ Murang'a. Wangũ wa Makeri aikaragĩra nginya macibũ, aragia maikarĩire, na ti kuga atĩ after that gũtianoka atumia ega, atumia megũtuĩka cibũ na magatĩĩka, atumia megũtongoria. Kwĩna atumia arĩa mambĩrĩirie ũhoro wa affirmative 2013 hĩndĩ ĩrĩa devolution yokire, na nĩ twagire na atumia mathurirwo 2013 2017, atumia marĩ itĩo mũno mũno mũno, aingĩ ao niĩ ndarutithanirie wĩra nao, and especially maũndũ marĩa tũrona thaa ici marauma ũtongoria-inĩ wa atumia mangĩ mangĩrehe gĩconoko ihinda-inĩ rĩu, twarĩ na andũ mahotire gũtũma ũhoro wa ũtongoria wa atumia woywo na njĩra njega mũno. Koguo niĩ nĩ ngwenda kuga ũtongoria wa atumia nĩ ũtongoria mwega, tiga kũngĩgĩa na igeca rĩa mũndũ ona family nĩ gũciaragwo ciana no gũgaciarwo kamwe kagũrũki. No wega, no twaigua noguo na inyuothe mũrĩ na ciana ĩtĩguo kũringana na ũrĩa ndaigua. Kĩu kĩngĩ ndigũtinda tũkĩũria kana mwena athuri, no mũndũ ũngĩigua kuga noguo, tondũ no nĩ no no twende hikwambĩrĩria nawe o hau Liz, ũrĩa atĩrĩrĩ wĩ mũthure MCA Kĩnyona. Experiences ciaku rĩu tiga kũrĩa ũrenda hĩndĩ ĩno ũrĩ, tondũ na ti kuorotwo nĩ gũitanĩrĩra one mwarũgamĩte na andũ aigana, kwarĩ arũme aigana, kwarĩ atumia aigana hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2022? Actually twarũgamĩte tũrĩ andũ ta 10 na kĩndũ na twarĩ o atumia erĩ, koguo acio angĩ marĩ arũme. Na njuge gũtiarĩ ũhoro mũhũthũ mũno. Ciaca cia mũtumia ticio ciaca cia mũthuri. Wa mbere, mũtumia akoragwo akuĩtwo te e harĩa igũrũ mũno, o ũrĩa ugire maũndũ marĩa niĩ ndĩ mũtumia ngũthiĩ. Wa mbere ona matarĩ maranjũri kĩndũ, appearance ya mũtumia. Ũrĩa wĩhumbaga. Ũrĩa wĩhumbaga, ũrĩa ũrũgamĩte hakuhĩ, ũrĩa ũrarĩa na ũrĩa ũreka, nĩ maroraga mũno. Ta rĩu kũrĩa gwitũ ingiuma ũguo, ciaca cia ona nĩ ikoragwo bado itiganĩte, ciaca cia atumia, no mũno mũno mũtumia o wothe, mwĩhumbĩro wa mũtumia. Rĩu ta rĩu rĩ, nĩ ũkwĩhumba mũbuto? Nĩ njĩkĩraga mũbuto, no njĩkĩraga in circumstance ĩrĩa atĩ nĩ ngũhota gũthiĩ kũrĩa kwĩ Wanjikũ na mũbuto. Rĩngĩ nyuma igongona rĩtũmire ndĩkore ndĩna mũbuto, na ndarĩkia nĩ ngwĩkora ngĩthiĩ Mũrang'a na mũbuto kũrĩa kũrĩa Kĩnyona, njuge rĩu kũu ngĩthurĩtwo, kana ona ta rĩu ndĩrakĩenda gĩtĩ kĩnene kĩa Mũrang'a County, ndĩkore na mũbuto. No nĩ ũgũkora mũndũ wĩkĩrĩte mũbuto, ona rĩu ndũkũjanjwo no mũthuri tu, ona mũtumia mwenzako akuona na mũbuto, wa mbere ambaga gũkũjanji ũrĩa wĩkĩrĩte Mwĩtagwo mũbuto. atĩa? Ĩ? Ta rĩu angĩona wĩna mũbuto rĩ, Ambaga kuona egũkũbotithia taũ? Ambaga kuona ai mũtumia ũcio rĩ, nĩ mũtumia mũkindĩrĩku, nĩ mũtumia mũtongoria. And you see, kwĩ mũbuto wĩna gĩtĩo otoguo. My sister haha auga harĩa maũndũ rĩngĩ ũthiaga ũgekora nĩ ũrabatara kũrũga, nĩ ũrabatara kũinamĩra gwĩka kaũndũ, nĩ ũgwĩkora wĩ comfortable wĩna mũbuto, angĩkorwo mũbuto wĩ decent. No mũikia mũkũhei kura we nĩ arakũjanji mũno na ũrĩa wĩkĩrĩte, ũrothiĩ wĩkĩrĩte ona gakuo ona ta gaka ũguo, Ta rĩu gaka no ũthiĩ decent. nako no ũthiĩ nako kũrĩa? No thi nayo, ndikuga Tondũ ndingĩthi ta nayo. kau ndũngĩhaica Tondũ nako ta rĩu kĩrori igũrũ. Nyumĩte gũkũ, ndingĩhota gũthiĩ kũhaica rori igũrũ na ĩno, koguo ĩkũmbindwo njĩkĩre mũbuto kana njĩkĩre nguo ndaihu. Ona ũndũ ũrĩa ũngĩ matakoragwo magĩtaũkĩrwo nĩ atĩ o igongona nĩ rĩrĩ mwĩhumbĩre warĩo. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũhiki, ũhiki-inĩ rĩngĩ ndigũgĩthiĩ na thuti, skirt, suit, ngũthiĩ rĩngĩ na nguo ona rĩngĩ nĩ ũndũ wa igongona gũgĩkorwo nĩ open kaũndũ kana ina design kaũndũ. Ingiuma haha thiĩ Mombatha ndĩ mũtumia ũretha gĩtĩ kana mũtumia mũthure, kũrĩa kwĩ ũrugarĩ mũno, Njenga, ingĩthiĩ njĩkĩre kanyatha na njĩkĩre ga T-shirt ũguo, hotane na mũndũ ahũre gabica tu. Rĩu kũu nĩko gegũtũraga circulatetwo, ĩhĩ, nĩ mũronire mũhecimuo ũcio ũrĩa ĩkĩraga. Although gũkĩrĩ o andũ megũgĩkĩra nguo kana mekĩre ũndũ, onawe ũkuona atĩrĩ, ndanarehe mbica njega ya mũtumia mũtongoria, no ekĩrĩte decent rĩ, nĩ ũkuona ĩ njega. No ona ũguo njĩkĩrĩte niĩ ndĩreciria ndĩ decent, no ingĩthiĩ ndũgame ũguo, nĩ kura ngũhoyaga. No wĩrwo ningĩ nĩ hakuhĩ ha. Nĩ mekuga atĩrĩ, mũtumia ũcio ndanekĩra rĩngĩ. No ũkũigua a comment, but you are very comfortable tondũ ngũkaga obici nĩwanyita. Koguo mwĩcirĩrie na muonere wa wa Njikũ ũrĩa mũikia wa kura he mũtumia nĩ mũritũ mũno. Mũthuri nake akuona, wa mbere andũ arĩa ona makoragwo marĩ ega magĩgũteithia kana magĩgũkinyũkithia ikinya rĩu rĩngĩ, niĩ kũringana nani ngĩetha kura, athuri matirĩ maũndũ mau ma kũrora mwĩrorere wa mwĩhumbĩre waku na njĩra ĩyo nene. Atumia enzako Acio nĩo mamũrumagia. Acio nĩo mamũrumagia mũno. And actually mũthuri ekuga atĩrĩ, mũirĩtu ũcio witũ, ah, nĩ atwarĩria wega mũno, ona ndakoragwo nĩkĩ ũgwĩkĩrĩte ta kĩrĩa warire. No mũtumia mwenzako akũrutia mũtwe ta rĩu nĩ Egũkũra kuma kĩratũ. ndĩratũrĩte nyenjete, nĩ egũkũrigwo ũrenja njuĩrĩ nĩkĩ. Okay, nĩ ũraramire. Tau marigagwo wenjagwo nĩkĩ. Nĩ mararigagwo nyenjagwo nĩkĩ. Ona rĩu nĩ mararigwo, rĩu ningĩ nĩ makũrigwo atĩrĩrĩ, ũra yani ciũria iria ũtangĩ imagine atĩ nĩ ũkũrio kĩũria nĩcio ciũragio. Number two, ingĩthiĩ ũguo, ũndũ wa mbere mũtumia ũkũrio, ona wĩ kairĩtu kanini waumĩra, wĩna mũthuri? Kĩu nĩ kĩũria. Ũhikĩte kũ? Wĩna ciana cigana? Rĩu ũkamba ũkarigwo atĩrĩrĩ, we nĩwe Liz wathiĩ kũhoya gĩtĩ, mũthuri waku arutaga, okorwo wĩnake, arutaga wĩra obici-inĩ kũndũ kũngĩ kana e biacara-inĩ, na koguo we hatirĩ handũ agokĩra nginya posta-inĩ gũkorwo ho, ona ciana ciaku. And especially ta rĩu niĩ nĩ ngeragia mũno kweheria family yakwa thĩinĩ wa siasa. Oh, private. Private, they are not politician. Actually, I can tell you, no njugire haha kamera-inĩ itarĩ na guoya, hĩndĩ yothe kwagĩa ngahĩha, andũ arĩa matuĩkaga very affected nĩ family citũ, tondũ ta rĩu niĩ ona hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na movement, nĩ kwagĩa na one term na two term, niĩ nĩ ndaikarĩte mũno, njikarĩte defense-inĩ mũno nĩ Nĩ ndĩraikarĩte tondũ ndokire mwaka ũcio ũngĩ ũgĩthiĩ kũrũga nĩguo ndandicaidire kũrĩa ngũthiĩ, tondũ nĩ ndendaga kwamba kwĩrorera. Na Ndirikana- wĩkũ rĩu? Eh? Wĩ Ndĩ one term. Niĩ ndĩ one term. Kĩrĩa gĩatũmĩte njikare ũguo rĩ, mweri 31st 2024 tũkĩrũga 2025 rĩ, mũthikabu witũ Bishop Karano atũhunjĩirie ũhoro wa mũtĩ ũtaciaraga matunda mega kana mũciĩ mũtĩ ũtegũciara matunda nĩ ũtemagwo. No augire atĩrĩrĩ, na nĩho niĩ ndakirĩrĩirie na gweterera, akiuga atĩrĩrĩ, no mũtĩ nĩ ũheagwo ihinda ũrorwo kana nĩ ũgũciara maciaro, waga gũciarwo nĩ ũgatemwo. Ndarĩ na kiugo kĩu nĩkĩo kĩandongoragia. And so rĩrĩa niĩ mũthenya ũrĩa ndarũgamire ngiuga one term, ndakorire mwana wakwa gĩtĩ-inĩ ekunĩte ũguo, tondũ mũirĩtu wa wĩra nĩ amuonia mbica na nĩ amuonia mama amedeclare we ni wa one term. Anjĩrire, "Mam, ũrenda rĩu twambĩrĩrie kũgĩrwo rĩu ningĩ nĩ watũtangatha, niĩ ona ndigũcoka gũthiĩ ona kanitha nawe, ũnjethagĩre umba ngathiĩ tondũ nĩ ũkũgĩrwo." That is the fear ya mũtumia wĩ ciaca-inĩ. Ndathiĩ ndaikara na athuri ngĩmũrĩa, tondũ njiguaga mũkiuga one term na ndionaga mwĩnake atĩ ciana magatĩrĩrĩ twĩna ndagĩka irĩkũ cia gũthiĩ kũndi kana marĩtuona rĩ matũrie ũguo. Mũtumia akoragwo ũgwati-inĩ mũingĩ mũno na moritũ-inĩ maingĩ mũno agĩetha gĩtĩ. Ndĩrenda ũnyitĩrĩre hanini tondũ no a declare we wĩ wa one term. Yes. Twĩna Eda. Eda nake nĩ adeclarete nake nĩ wa two term, ona mwĩna kĩama. Nĩguo. Ta twĩre nawe, rĩrĩa kwĩna euphoria iria irathiĩ na mbere, ũkaigua aya maragucia one term, aya maragucia two term, we nawe ũrekora ha? Niĩ ta niĩ rĩ, ndĩ ta mũtumia wa mbere rĩ, ndĩrekora handũ haritũ mũno, tondũ society kana community ĩra expect njuge ũrĩa andũ aingĩ a community ĩrĩa nyumĩte marauga. Agĩkũyũ. Agĩkũyũ mara expect atĩrĩrĩ, tondũ Mũrang'a gũtirarutwo wĩra rĩ, na mũmbunge ũrĩa mathurĩte rĩngĩ e two term rĩ, niĩ na niĩ rĩ hũre two term, na gwitũ kĩambaga gwaka Wanjikũ rĩ nĩ araruta wĩra. Koguo ona niĩ ndĩna mũndũ wa gũ-support two term, ndĩkoraga handũ hanene mũno, handũ haceke mũno. Na niĩ nĩ matua ndatuire ngiuga ngũ-support thirikari ya William Samoei Ruto, tondũ constitution itũ nĩ very clear ũhoro wĩgiĩ simple majority, atĩ ũrĩa wahotana ũcio nĩwe ũgũtwarithia thirikari, akaneo rũhiũ agatwarithia thirikari nginya mĩaka 5 ĩgathira. Na niĩ ndĩ two term gũ-support William Samoei Ruto, ti atĩ tondũ wa maũndũ maingĩ. Njũria atĩrĩrĩ, ndĩ ta Enda Wanjirũ rĩ, maũndũ marĩa I believe in kana maũndũ marĩa njĩtĩkĩtie mangĩcenjia bũrũri witũ wa Kenya rĩ, William Samoei Ruto nĩ arameka. Ngũkwĩra ĩ, tondũ ũndũ wa mbere nĩ ararehe maũndũ ma gũteithia mbeũ njĩthĩ, project ta ya Nyota. William Samoei Ruto rĩ, nĩ augire nĩ agacenjia mũtũrĩre wa mama mboga. Mama mboga mũtũrĩre wake kũũcenjia rĩ, angĩkorwo ti kũmwakĩra thoko ta icio araka rĩ, agacoka akamũruta gwa cairũkũ, akarehe kĩndũ gĩtagwo Hustler Fund, atĩ harĩa ũroya gacairũko, ũrathiĩ gacairũko ũkoya 1,000 ũkarĩha na ciringi 100 o hwaĩ-inĩ rĩ, ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku woe Hustler Fund ya 1,000, ũgũre mboga ciaku, ũrĩhe na ciringi 15 hwaĩ-inĩ. Angĩkorwo ti ũguo rĩ, why was I voting William Samoei Ruto? Barabara ta rĩu ũngĩrora barabara cia Nĩ gwitũ. tũkũingĩra development. Yes. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũmenya nĩ we na matua maku. Matua maku nĩ two term. Euphoria ĩrĩa ĩkuo nĩ euphoria ya one term. Nĩ euphoria ya Kenya tũkoragwo tũingĩrĩte thĩinĩ wa euphoria ya gũthiĩ gũthurũkwo no ti gũthura. Nĩguo. Nĩ ũronire njamba ya wĩra, mũndũ ũgwĩtwo Speaker of the National Assembly, akiuga kũringana na ũthuthuria ũrĩa marekire, maronire 56% ya ambunge arĩa mekuo matigũcoka. Atĩ mũtigacoka mbunge ĩyo mũrĩ? Ngwĩre atĩrĩrĩ, Rĩu werĩ matua maya maku rĩ, nĩ ũkĩwoka harĩa banana Mombatha, ũgĩthiĩ ũtuĩkanĩtie kũu thĩinĩ, ũthiĩte ũguo na Rwaka, andũ marakuona atĩa? Ũreigua atĩa we wĩ ta mũtumia? Are you in danger? I'm not in danger, tondũ wa mbere harĩa ngwenda gũkũrehe, ngwĩre atĩ mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wĩ thayũ mũingĩ mũno. Mũgĩkũyũ kĩrĩa ekaga nĩ akoragwo emotional hĩndĩ ya gũikia kura, no mũgĩkũyũ ndakoragwo e violent. Koguo rĩ, nĩ ndĩmaragĩria. Na ngamera ngamoria atiriri, you know, tutingithurana uria twathuranire miaka ĩyo ya na hau thutha. Thaa ici rĩ, it is a developing country. Angĩkorwo tũgũtua cira wa mũtongoria nĩ ũndũ wa euphoria rĩ, then where are we heading? Nĩ twagĩrĩirwo, angĩkorwo our goal actually nĩ gũkinya handũ ta US, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ tũgatua matua ma mũtongoria hatarĩ na kũbuata euphoria, because people nĩ mabuataga euphoria. No is that euphoria actually ũndũ ũrĩa ũgoka gũtũteithia thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya? Andũ ũngĩmũria ta rĩu na euphoria ĩyo, which I still believe kwĩna euphoria ĩyo, but wathiĩ ground, maybe euphoria one time nĩ loud, social media and everywhere, no wathiĩ ground ta mũtongoria ũgaikaria andũ thĩ ũkamoria, ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũrauga ũhoro wa William Samoei Ruto na njĩra ĩno neno neno rĩ, nĩ mũrauga nĩ amenete mũgĩkũyũ rĩ, nĩ mũrauga nĩ atiganĩirie kĩrĩma rĩ, ndĩrenda mũnjĩre atĩrĩrĩ, William Samoei Ruto rĩ, atigĩte kĩrĩma na njĩra ĩrĩkũ? Agreement itũ na William Samoei Ruto ya 2022, manifesto yake, arathiĩ o akĩrutaga wĩra ũrĩa twĩrire, akiuga nĩ ekũ empower youth. Njenga witũ. Ona tamba ũkinyĩre o hau ĩ, tigo na maũndũ marĩa ekĩte Njenga, tondũ maũndũ marĩa mareyumĩria twandĩkĩrwo haha na njĩra citũ tũrerwo one nĩ dressing, mĩhumbĩre Njenga, na mũno kwerwo nĩ atumia mũno makorwo mararora no nĩ arehumbĩrĩte na stiletto gũkũ. Tu atĩ marorio ũhoro wĩgiĩ arũme, we mũhiku nĩ ũyũ mũkoragwo nake, family, nĩ arĩ ciana? Ahikĩte kũ nĩ gũkũ ĩrĩngĩ Njenga rĩ nĩ mbeca. Funds mobilization, in fact, ona nĩo ndĩrona haha. Leo nĩo tũgũkaga kũrĩ tũtanathiĩ kũrĩ Njeri. Atĩrĩrĩ, woiga nĩ watongoria movement. Ĩ, ndĩratongoria movement. Waruta mbeca kũ? Njuge Nĩ movement tondũ mũtingiuga atĩrĩrĩ, nĩ twendete William mũno, ĩ Njenga, atĩ ume gũkũ ũtinde mũgĩthiũrũrũka kĩambato, mũtinde o ũguo mũrĩinũkia kĩ? Mwaruta icikũ? Movement ĩyo itũ ya two term rĩ, nĩ tũrenda gũcenjia maũndũ maingĩ mũno, especially ũrĩa andũ meciragia ũhoro wa siasa na maũndũ megiĩ gũcenjia mũtongoria. Two term movement, ingĩkwĩra ithuĩ andũ arĩa tũrekusanya waingĩra two term movement, we tũmobilizaga resources citũ tũgetwara. I'm proud to say twanjirie na kũndũ gwĩtagwo Garissa. So mũraigana? Tentative nĩ mũtandũ igana? Arĩa officials tũrĩ andũ ta 300, no rĩu ground tũrathiĩ tũkĩrikrutaga. Twathiĩ Garissa tũgatiga twĩna kĩkosi kũu kĩa andũ 200, tũgĩũka gwitũ Kĩambu gũkũ gũgwĩtwo Cianda Ward, kũu nĩkuo andũ mabunjire record. In fact, turnout ya two term movement ĩrĩa nene twĩkĩte nĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩambu. Tũgĩcoka mũthenya wa Sunday tũrathiĩ kũndũ gwĩtagwo Kericho. We want to educate kana agenda itũ. Mwaruta mbeca tamba ũtige. Uga mwarĩ Kericho? Yes. Na ndikwenda mũno gũtinda Kĩambu tondũ Kĩambu ona mũndũ athiĩ magũrũ. Garissa nĩkĩ? Garissa nĩwe nĩkĩ? Ti ũguo, ũrute mbeca ciaku ma Wanjirũ ũkendie two term nginya Garissa? Ĩĩ, nĩ ngũthiĩ kwendia two term Garissa tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩnene ingĩhe bũrũri wa Kenya nĩ kũmera ma harĩa ndĩrona. Promise mu promise ĩtwo. Gũtirĩ kĩndũ. Siasa he tũpromisĩtwo. Kĩndũ. Siasa rĩ, nĩ personal interest, no ta hakwa Oh. nyambire gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ ta Wanjirũ ndirĩ na gĩtĩ ndĩrenda. Ũmũthĩ ũyũ ingĩkoma ngĩmenyaga hena andũ atano kana 10 nderama ĩrĩa ma ĩrĩa rĩu andũ aingĩ matarahota kwaria, tondũ rĩu mũtumia rĩ, ta rĩu nĩwaigua women rep ũyũ ũrarũgama Murang'a auga atĩrĩrĩ, aikarĩte fence-inĩ ambe athikĩrĩrie aigue nĩ gũthiĩ one term kana two term. Nĩ aretigĩra kuga two term, hena possibility nĩ ekwaga gĩtĩ. Koguo atongoria aya twathurire ta rĩu gũkũ gwitũ kĩrĩma rĩ, no mũndũ rĩngĩ biũ biũ hakiri ciake nĩ aramenya atĩrĩrĩ, two term kana thirikari ya Ruto nĩ ĩraruta wĩra, no nĩ aretigĩra nĩ ũndũ wa kiugo kĩ euphoria, kũrumwo nĩ andũ. Na niĩ ngiuga ngwĩruta thĩnjo atĩ hũrwo na social media. Ũngĩrora social media ciakwa ciothe, enda Wanjiru Kĩruka, ndũgamaga ngari ũhoro wa William Samoei Ruto na cia irumi rĩ, ngakĩũmĩrĩria. Kũũmĩrĩria. Ngomĩrĩria. Tareke Atĩ auga kwĩruta thĩnjo. Ĩĩ. Ũigua? Nĩ kwĩhotha atĩrĩrĩ. Njũrie Njeri. Yes. Kĩama Kĩama kĩanyu kĩa DCP gĩtuĩkĩte nĩ gĩa kũhũragwo na tear gas, nĩ gĩa gũteng'erio, nĩ gĩa kugĩrĩrio na kugithio mbu. Tũngĩkana kinya Singapore mũgakinya mũrĩ anogu mũno. Ta twĩre nawe kabarabara karĩa ũragerera wĩ ta mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, mũirĩtu, mũtumia, nĩ kabara nĩ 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 kamũri nĩ kabarabara karĩkũ gaka ũragerera gaka? Why ũgũtinda ũgĩteng'erania na andũ nĩkĩ? Nyambe njuge atĩrĩrĩ, wa mbere niĩ 2022 niĩ ndarĩ mwena wa Azimio. Twarũgamire na Uhuru, tukĩmũthikĩrĩria na tũkĩona harĩa Uhuru endaga gũtũkinyia, na nĩ ngenaga kuona atĩ ũmũthĩ ũyũ ũngĩingĩra kĩrĩma-inĩ nĩ maugaga korwo nĩ monete ũrĩa Uhuru onete nĩ mangĩatuĩte matua tofauti, no tondũ nĩ gwagĩcenjirie na makĩtũrehera thirikari ĩno na gwĩkinya handũ ona arĩa macagũrĩte thirikari ĩno magĩkinya gũtũ join thĩinĩ wa opposition. Na kĩama kĩa DCP twathondeka na ruo rũingĩ mũno, tondũ niĩ ndambirie gũbuata ndambirie siasa cia opposition immediately twaingĩra 2022. Nĩ twathirũka na Raila gũkũ tũkĩenda kuga thogora wa mũtu wĩ igũrũ, na all this time ndarũgamaga na mũikia wa kura. Koguo na rĩrĩa Rigathi wa Gachagua ahagarũrirwo, twarũgamire tũkiuga ti kĩhoto, mũndũ ũcio ndanekwo kĩhoto, tondũ mwĩ kwambia gũthiĩ na mũndũ thabarĩ nĩ ũru mũno rĩrĩa akũrũgia mwena ũrĩa ũngĩ ũtuĩke wa kũmũhũthĩra na ũmũteanĩrie. Na njuge kĩama kĩa DCP na nĩ twendaga kũũria kĩũria atĩrĩrĩ, opposition nĩ ĩrĩ ciama nyingĩ mũno. Nĩ tũrĩ Wiper, nĩ tũrĩ NARC Kenya, nĩ tũrĩ DAPK, nĩ tũrĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ kiugaga kĩ mwena wa opposition. Nĩ tũkoragwo na ciama nyingĩ mũno. Tũragia atĩrĩrĩ, acio angĩ othe mathiĩ siasa gũtirĩ mũndũ ũmoragia. Kuma rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i ambirie gwĩka mĩcemanio, ndũrĩ waigua ahũrĩtwo na tear gas, ndũrĩ waigua ahoreirwo kamero, ndũrĩ waigua agirĩtio kwaria. No hĩndĩ ciothe Rigathi wa Gachagua athiĩ handũ no nginya gũkorwo na violence. Na rĩu thĩna witũ nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ ta aikia a kura na arũgamĩrĩri arĩa tũrenda gũkorwo twĩ thĩinĩ wa opposition na kĩama kĩa DCP, tũreyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari ĩno ĩna thĩna mũno na Rigathi wa Gachagua rĩ, angĩkorwo nĩ amahĩtĩirie mũno rĩ, na nĩ moĩ gwake gũkũ, nĩ moĩ wake gwa Mũnyoro, nĩ moĩ gwake Karen, nĩ moĩ harĩa mangĩmũkora, no twende thirikari ĩgĩkorwo ĩna thĩna nake rĩ, ĩthiĩ muoe ĩmũhingũrĩre thitango, ĩmũrokie mbaũ-inĩ, matwĩre atĩrĩrĩ, thĩna wa Rigathi wa Gachagua nĩ 1 2 3, atuĩrwo cira wake, tondũ thirikari tiyo ĩgũtua cira. Nĩ kuga thitango ciaku nĩ ici, ĩtwarĩre judiciary, tondũ nĩ mahĩtia mũno akenya kũherithagio o igũrũ tu atĩ thirikari nĩ ĩrenda kũherithia Rigathi wa Gachagua. Na ti Rigathi wa Gachagua ũherũkaga, tondũ reke ngwĩre, rĩrĩa kwaumĩra ngahĩha ta ĩyo, ta rĩu rĩrĩa twarĩ Camata kwa mũmbu kwa MCA wĩtagwo Gĩtaũ Njamba, twathi gwake rĩrĩa twahũrirwo na tear gas, wambe ũmenye atongoria aya kuma Methu ta Senator Methu, ambunge aingĩ ao mena security. Koguo anytime kwaumĩra ngahĩha, wambe ũmenye mũheshimiwa ambaga gũtharwo. Wanyita mũikia wa kura rĩ, nĩwe ũtigagwo akĩteng'erania na tear gas, agĩteng'erania na arĩa na thigari iria ciĩ kũu na nguni iria ciũkire, tondũ security aya mandĩkĩirwo atongoria, his life depends on safeguarding the security of mũndũ ũcio ahetwo akorwo akĩheo gitĩri. Koguo nũ ũkoragwo akĩhereka? Nĩ mũikia wa kura ũrĩa uma igongona-inĩ rĩu, ũrĩa uma kanitha ĩyo. Ta rĩu haha Ũthaya rĩrĩa ũronire rĩ, andũ acio mathire parking lot magĩcina ngari cia Rigathi wa Gachagua, magĩcina ngari cia security. Andũ acio nĩ mekire a lot of vandalization. Ndiganu ya mũndũ ũcio ũracina ngari cia Rigathi wa Gachagua no rĩo ũthiaga gũcina biacara ya mũndũ harĩa Kirinyaga Road hĩndĩ ya maandamano nĩ ĩrĩkũ? Na nĩkĩo mũiguaga tũkiuga thirikari nĩyo ĩbangaga nguni iria ciũkaga gũthararia biacara cia andũ hĩndĩ ya maandamano, because ndũngĩnjĩra nĩ ũreka ũthuthuria njenga. Nĩ mũronire mbica cia thigari icio cianyitĩte mĩcinga mĩraihu mũno. Wambe ũmenye watho wa bũrũri ũyũ, when it comes to firearms, we ona ũngĩkorwo wĩna marũa ma firearms, he firearm ĩrĩa ũtetĩkĩrĩtio gũkorwo wĩnayo even if you are licensed. Shotguns and everything you are allowed, no ĩyo rifle ya military and everything ndwĩtĩkĩrĩtio gũkorwo nayo we wĩ ta an individual. Thigari icio ciokire na mĩcinga na tear gas na marahũra live bullets na matirenda kũmenya harĩa rithathi ĩyo ĩrathiĩ. Warora ngari icio, onawe wĩ ta mũndũ ũkeyũria atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ terrorist makũgĩrĩte ĩ, kana nĩ aciana ĩ, kana nĩ atumia? Rĩu we ndũrĩ bodyguard we? Yes. We ndũrĩ na bodyguard? Ndirĩ na bodyguard. We ũrathiĩ nĩ kwĩrutĩra o ta Niĩ ũrĩa ndĩrathiĩ. o ta ũrĩa Eda Yes. ehothete? Yes. At least harĩ mũheshimiwa we wĩra. No kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, we ndũrĩ na bodyguard, we ndũrĩ na andũ maragũ protect, ndũrĩ na brother yaku ũgũkuĩte atĩ Ona ndũngĩ afford even waikio. if you cannot even afford a So bodyguard. wĩ ta mũtumia rĩ, ũraigua atĩa? Nĩ ũgũthiĩ na mbere ka nĩ kwamba kwĩhitha nginya rĩrĩa kũrĩhorera? Wa mbere nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, haha tũikarĩte, njĩkĩte siasa cia opposition kuma 2022. Gũtirĩ maandamano ndĩ ndatĩra na ndikoragwo mũhari wa thutha. Ona inyuĩ nĩ mwĩ rĩmwe nĩ tumagĩra taũni maandamano, ngoka haha studio ngĩnungaga ndogo ĩno tũikagĩrio tear gas. Ngoragwo ndĩ frontline, na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ngorwo ndĩ frontline nĩ tondũ wa rĩrĩ, despite me being a woman, nĩ njũĩ nĩ nyendaga one day, one time, nĩ nyendaga goodwill ya community ĩkaiguĩka. Nĩ nyendaga mũthenya ũmwe tũgakorwo na bũrũri ũtongoragio nĩ andũ mendete rũrĩrĩ rwao, na ndingiuga njoke nyũmba, tondũ ona rĩrĩa gwathiagwo gwethwo wĩyathi nĩ kwarĩ na atumia makoragwo makĩteithia kũrũĩra wĩyathi. Na niĩ njugaga niĩ ndĩ ta mũirĩtu mũnini, despite my gender, nĩ njũĩ kĩrĩa ngoro yakwa ĩkuĩte na meciria makwa makuĩte. Na nĩkĩo rĩrĩa ndathiĩ macinani kũhoya kura cia women rep, njĩraga andũ mũtikambe kũrora ndĩ mũtumia kana ndĩ mũthuri, ambei mũririkane ndĩ mũtongoria wĩna kĩoneki, wĩna goodwill ya society. Na reke ngũcokerie ngwĩre, hĩndĩ ĩno othe tũkoragwo tũgĩthiĩ siasa na atongoria aya, maita maingĩ ũmenye ona niĩ ndikũhota kũ afford gwĩkĩra ngari maguta. Ona tũtikĩrĩ na ngari icio nene cia gũthiĩ those rallies cia siasa, tondũ cibataraga 4x4. Tũbocagwo nĩ gũthiĩ kũhoya lift ngari-inĩ ya mheshimiwa. Ngahenyũkĩra metho ngamwĩra, "Mũnene, he lift." Kana ndona Liz, kana ndona mheshimiwa ũngĩ, ngamwĩra, "Mheshimiwa, he lift." Akahe lift. Koguo na kũrĩa ngahĩha yaumĩra, ndenyitĩrĩra security ũcio wake nginya harĩa tũriumanĩrĩra. So we face a lot of challenges, but the thing that we are saying is tũtigũtiga gwĩka siasa cia opposition nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nyambe njoke ngwĩre, thimũ ici citũ rĩu nĩ mathikagĩrĩria, atĩ nginya ũmũthĩ boyfriend yakwa akĩnjũria kana nĩ akandwara date Saturday, thigari no cirathikĩrĩria, nĩ cirariboti kũrĩa nwanyita, tondũ tu wakiugo ndĩ mũrũmĩrĩri wa Rigathi wa Gachagua. Yani thirikari nĩ ĩrateanga resources nyingĩ mũno ĩkĩenda gũtũtuĩria, gũtũbuatĩrĩra na maũndũ marĩa maingĩ. Na nĩ wakĩigua nginya ciana nĩ ciamenyire ũmũthĩ ũyũ. Ta we wĩna kana? Niĩ nĩ ndĩ mwana na nĩ ndĩ family. Nĩ warĩ othaya? Aca, ndiarĩ othaya. No twarĩ Subukia, twanakorwo Nyandarua rĩrĩa rĩngĩ gũkorwo gũkorwo na maandamano na tũmatigaga mĩciĩ. Tau ta hĩndĩ ya Gen Z warĩ bara? Ndarĩ barabara. Wacoka rĩ, mwana waku akũririe atĩa? Ndakinyĩte age ya kũmenya? Nĩ akinyĩte age ya kũmenya. Of course matindaga me thimũ-inĩ, ona aciari akwa matindaga me thimũ-inĩ. Ta rĩu twĩ maandamano ngoraga missed calls ta 17 cia mami. Rĩu natiga nĩ harĩa hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maandamano. Ĩndũ kũmambatithia furesha. Rĩu nĩ metĩkĩrie, tondũ nĩ maheire rũtha rwa gũthiĩ siasa-inĩ rĩ, nĩ metĩkĩririe, tondũ onao nĩ mamenyaga. Ta rĩu rĩrĩa twathiĩ tũkĩrũĩra finance bill, mũciari ũcio nĩ ona risk ĩrĩa wa take, no nake rĩrĩa kuona ũkĩrũgama na ũhoro ũrĩa wa marĩ nĩ agĩaga relief. Na nĩ ndĩmwĩraga, tondũ akoragwo harĩa kĩandege, niĩ nĩ njĩraga aciari akwa ngamera atĩrĩrĩ, mũnjĩtĩkĩrie tu, tondũ nĩ mwandwarire cukuru. Na niĩ kothi iria ndathomire cukuru, ndathomire ya public administration and governance. Ũmenye mũndũ wathire cukuru agĩthoma medicine athiaga akahoya wĩra thibitarĩ, mũndũ wekire teaching athiaga akahoya wĩra cukuru. Niĩ ndathomire public administration, koguo no nginya hoe mũingĩ wĩra, na mũingĩ ndiĩthiĩ kwa mũndũ o mũndũ o nyũmba. No nginya thiĩ siasa-inĩ. Tũtanathiĩ Na kũrĩ ndĩkie na Liz rĩ, gũkwĩra he atĩ kaũndũ- he kaũndũ ũtanathiĩ kũrĩ Liz rĩ, he kaũndũ njenga. Njeri nĩ mũirĩtu mũnini. Tiguo? Ndũĩ mũirĩtu mũnini? Nĩguo, ndĩ na Oiga mĩaka oiga 25. Atĩrĩrĩ, ũgatonya ngari cia cio wagweta, ĩ mangĩrega gũcoka No, nĩ koima mbara, ngari njenga nĩ toguo tũronire hũĩ hũĩ, ũgũcoka ũthiĩ nako? Is it worth it? Tondũ ndĩrakorwo ngĩũria atĩrĩrĩ, ĩ to ũikare tu wega ũrĩ indo ciaku Indo kahora. irĩkũ? Na ndikĩrĩ mbia, ndirĩ wĩra, ndathi gwetha wĩra mũingĩ-inĩ wanyita. Nĩ mũĩ ngasi ĩno mũmeragia ti njega. Nĩ twamenyerire rĩu, nginyagia hau nĩ twamenyerire. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ wĩra, ndĩ mũthomu, ndĩ na degree yakwa ya mbere yarĩ criminology. Njaio nĩ gũthiĩ nyandĩkwo gwa CID kana kwa andũ arĩa angĩ. Ngĩona ĩyo ningĩ ndirakĩoyo tondũ wa ũraihu wakwa. Ngĩona tondũ namenya mataraga magego makauga ũraihu ũteng'ere ndiĩhota. Ngĩcoka cukuru ngĩthoma ĩrĩa ngũthi kũhoya mũingĩ kĩ wĩra, na nĩyo ĩno ya public administration. Na mathikĩrĩria rĩ, nĩmaiguaga he kaũndũ ndĩrauga. Rĩmwe tũheagwo lift, ona mwene ngari ũrĩa ũgũtũheaga lift rĩ, nĩ ekoragwo nake harĩa arĩ na ngari yake nĩ very different locations, tondũ onake ũrĩa wĩna ngari rĩ, Ehereire maundu maya ma tear gas na ma rithathi, ndaramenya munene wake eku, na nikio wonire Sunday ni gwakinyite andu tukarigwo ng'anie ku ng'anie ku, tondu o mundu orire etharire uria angihotire. Na ngwire atiriri, rimwe ni ndikoraga ndi ta mutumia ni turire ta riu cumbuki aria twahũrire tear gas, thigari nĩ ciregire tũcoke kũrĩa tuma. Ũgekora rĩu no nginya ũkorwo wĩtigĩirie kĩndũ mũhuko kana ũhũre thimũ kũrĩ family yaku ũmere rĩu niĩ harĩa nyuma rĩ ũikarire ũũ. But again, we have very supportive systems. For me, I have a very supportive system na andũ arĩa mandigicĩirie, family and friends, nĩ mamenyaga nĩ ona mangĩona thimũ yakwa thaa 7 cia ũtukũ kana thaa cigana, eke nyambe njigue nja ndagakorwo he kũndũ magũthiĩte gũbanga siasa kwanyitana kidogo. Okay, rũgamĩro hau atĩrĩrĩ, na nĩ tũkũmũria atĩrĩrĩ, nĩ ũbataraga ici nĩ cia kũhotha na ici nĩ cia ũtukũ mũru barabara. Ĩ hihi atĩa na ũhoro wĩgiĩ mĩbuto? Ĩtagwo kũrĩa tũmĩtaga mĩgutho. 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 Twĩragwo atĩ ona Liz, atĩ ona twamuona mwĩkĩrĩte ta nguo ta ici ndaihu rĩ, ningĩ atĩ mũkoragwo mwĩkĩrĩte kangĩ thĩinĩ nĩguo gakũrũga thĩ gĩngĩ. Gakũrũga thĩ gĩkĩ. Ningĩ naguo kuona kũrĩa mũrathiĩ kũrĩ andũ waganu ta twĩre rĩu, ningĩ nĩ wathurwo, nĩ kũrarĩ na korokoro ici cia gũthurwo, ningĩ nĩ watuĩka rĩu mũtongoria. Tũragwo atĩ ona mũrĩ nginya itĩ-inĩ njenga atĩ ta kũrĩa mbunge rĩ, nĩ ũkoraga rĩngĩ arũme makĩmwĩra we ta njihũrĩra cai hau mbunge, atĩ ningĩ nĩ ũkoraga ningĩ mwatonya mbunge no mũrathwo nĩ arũme. Nĩ arariganĩrwo wĩ mheshimiwa. Nĩ mwathurwo. Liz. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa tugire wĩ mũtumia wĩna ihinda rĩa gũkorwo we wĩ mũtumia, ona wakinya obici-inĩ ĩyo wathurwo, andũ matirakwamba gũkũiyũkia ta mũtongoria mwenzao, marakuona bado ũrĩ o mũtumia o ta ũrĩa arona mũtumia wa gwake. Na koguo kwĩ maũndũ marĩa ũka mbunge wĩigue onao athuri mambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ, maya ti maũndũ ma atumia, no inyuothe mwaikĩirio kura ĩmwe, mũthiĩte obici ĩyo, mwĩ komiti-inĩ imwe, mwĩ maũndũ-inĩ mamwe, no nĩ maraigua atĩrĩrĩ, ta atumia mataratua matua marĩa matangĩũka gũtĩmbũka na kũrehe matua marĩa magĩrĩire. No na ngiugaga ũguo, nyambe njoke he mheshimiwa kana mũtongoria wa tutam haha. Mũtongoria wa tutam auga atĩrĩrĩ, na nĩngwenda gũgũthereria ngwĩre, ndirauga ndaikarĩte fence-inĩ atĩ tondũ ndiamenyaga atĩ ndauga atĩ two term kana one term atĩ nĩ ngũhũrwo nĩ kĩrĩndĩ. Niĩ ndĩ mũtumia ũrĩa ũkoragwo ũgĩtua matua ma gwĩtuĩra, ndĩthuthurĩtie, ndĩroreire. Tondũ wa mbere nyambe ndĩmũrie atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩatũmĩte twĩke ũguo na my sister haha nĩ auga rĩrĩa mathire ũhoro wa youth nĩ maumĩra nĩ ũndũ wa finance bill, nĩ mathiĩ barabara, nĩ ciana cigana ciakuire barabara? Hau nĩho twambanĩrĩirie nao, tondũ twakirĩte ũguo. Kĩũria kĩa mbere kĩarĩ atĩ ta mũtumia twathiĩ campaign na Mheshimiwa Ruto ta president, twathiĩ na Mheshimiwa Rigathi nake ta deputy president wake, nĩ twathiĩ tweka campaign, nĩ twarĩkia, nĩ tuoka ofici, nĩ maheo ofici harĩa haro yao yaingĩrĩire Mheshimiwa Rigathi na Mheshimiwa president. Mheshimiwa mwene wa bũrũri ũyũ ũrĩa ũnyitĩte rũhiũ rwa bũrũri ũyũ, Mheshimiwa Ruto, augire atĩrĩrĩ, athuthuria ĩ ona kĩrĩa kĩgiragia ahote kũruta wĩra rĩ, nĩ tondũ wa Mheshimiwa Rigathi. Na hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa athire kũingatwo kũrĩa bunge, nĩ ndendire kwenda kũmenya na gũthikĩrĩria nĩkĩ gĩatũma aingatwo. Na niĩ ndathikĩrĩria Njenga, finally gĩtũmi kĩrĩa kĩarĩ aingatwo nĩ greediness ya kũigua nĩ mekwenda kũmũthinĩkania nĩgetha mahote gwĩka maũndũ. Njũrie atĩrĩrĩ, madam ũyũ wa two term Edith, tondũ Mheshimiwa Rigathi nĩ eheririo nĩgetha wĩra ũrutĩke rĩ, nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio ũrutĩkĩte? Nĩ ũkũnjokeria. Number 2, angĩkorwo Mheshimiwa Rigathi nĩ eherire ofici nĩgetha wĩra ũrutĩke rĩ, we gũkorwo ndarĩ na wĩra rĩ, ena right ya gũthiĩ na gũkũ barabara, ena right ya gũthiĩ kwanĩrĩra, na no nginya gũkorwo na mũndũ wa gũchallenge thirikari. No gũgĩkorirwo atĩrĩrĩ, na nĩndĩronire Mheshimiwa Ruto auga atĩrĩrĩ, rĩmwe bũrũri nĩ ũthiaga na mbere hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mũndũ wĩ dictator ũrauga nĩ tũthiũ na gũtikagĩe mũndũ ũkũmũria kĩũria. Ngwĩciria hau nĩho endaga tũkinye, na nĩho tũkinyĩte. Na ta mũtumia rĩ, tondũ tũkire kwarĩrĩria ũhoro wa mũtumia mũtongoria rĩ, na mũtumia ũtwarĩtwo handũ nĩgetha amateithie rĩ, seriously ithuĩ rĩ, manifesto ĩrĩa twarĩ nayo, tondũ niĩ ona ndathurwo na kĩama kĩu kĩa UDA na ndiconokaga kuga ũguo, onake nĩ ndĩro ona thaa ici wĩ MCA wa UDA. Ndĩ MCA ũthurĩtwo na kĩama kĩa UDA. No wĩna right ya gũ challenge. Ngwĩre Njenga mũthenya wa ũmũthĩ na my brother haha, ona korwo nĩ Mheshimiwa Kindiki Ũrarĩ Nyĩrĩ kana oke Mũrang'a arumwo na ahũrwo na gwĩkwo kĩũndũ kĩu kĩrekĩrwo ta mũtumia, niĩ ndingĩrũgama njuge atĩ nĩ wa two term kana nĩ wa one term. I'll still stand like a mother, njuge arekwo oke arie na ainũke, of which nĩ mokaga. Kĩũria nĩ gĩkĩ, na tondũ ũyũ auga nĩ maumaga haha magathiĩ Garissa, magathiĩ kũrĩa kũngĩ, nĩ marahota kũ recruit, how comes mũndũ wothe ũkuhĩrĩirie Mheshimiwa Rigathi rĩ, gũtirĩ handũ ũngĩthiĩ? Mema ama victim, niĩ ndĩ victim, victim ya kũhũrwo, victim ya gũspraywo, victim ya gũtwarwo thibitarĩ ngakoma na Atĩa, andũ. atĩa? Yes. Mweri 5 wa Wahũragĩrwo 11 2025. Ũkũhũrĩrwo kĩnyona ka wathiĩte Ndahũrĩirwo kwene? Wodi ya Kĩgumo within my constituency, nyumĩte na mwena wa Maragwa nyambatĩte ũguo, na arũi arĩa mararũire, niĩ ndiahũrwo nĩ andũ mena mask. Andũ arĩa ndĩronire magĩcirculate, andũ arĩa ndĩronire marakorete Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ũmũthĩ mũthenya barigici, acio no twarĩ nao hau na manjĩrire ũkene tondũ tũtinakũrutĩra mũcinga. Njenga njũria atĩrĩrĩ, ta mũtumia, nĩ maũndũ mau mothe nĩ well said and done, Mheshimiwa Rigathi nĩ mũũru biũ ũguo mekĩendaga kũrehe nĩgetha mahote kũruta wĩra? No njũrie atĩrĩrĩ, ona rĩu ta rĩu mũtumia mũthure, na twĩna atumia nginya kĩrĩma, atumia mathurĩtwo, atumia nominated maumĩte o kĩrĩma, maronire mũndũ wĩna mũcinga wa AK47 agĩtwarĩrĩria na agathiĩ kũratha ngari rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, nĩona ngari ti enough, nĩ mahuhũra magũrũ, nĩ mathiĩ kanitha-inĩ, nĩ mahũra rithathi irahũrĩtwo. Njũrie atĩrĩrĩ, ona angĩgĩkorwo nĩ mehia mau, kaĩ ithuĩ atumia twakĩhĩtĩtie atĩa? Ningĩ karĩ ũru mũno atĩa gũkiuma Mheshimiwa Rigathi thutha wĩ Haya. mũtumia? Thank you. Ũkũrũgamĩrwo hau. Nĩ gũcokia, nĩ gũcokia, ke twambe tũhe Angel. Angel, Angel, wari ndiũĩ kana nĩ warira Mbuthia. Yes. Angel, karibu sana. Asante sana. Po, na thengio nĩ watuĩka patient, nĩ akinyire o kahinda nĩ tũkwendaga onawe wambe ũigue ũrĩa mũgate ũrarugwo gũkũ. Geithia andũ na ũcoke uge atĩrĩrĩ, ũkĩrĩ wa kĩama kĩrĩkũ? No igua nĩ metambũrũki aya, nĩguo tũkĩmenye onawe rĩ, wĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Thengio mũno nĩ kũhe kanya gaka, na nĩ ndĩrenda kwĩhoya mũno kwĩ mwĩroreri na kuga atĩ rũcinĩ rũrũ nĩ tuma na mũcemanio wa NEC kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Nĩ niĩ ndũgamĩrĩire maũndũ ma mbeũ njĩthĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee na ndĩ representative wa youth thĩinĩ wa NEC, na nĩ ndĩrenda kuga atĩ kĩama gitũ kĩna transformations kĩa Jubilee, na rĩu rũcinĩ rũrũ nĩ tuma na handing over to the new party officials, na no nyende kuga kwĩna fresh blood, kwĩna youth energy, na ona ngĩũka no ngũthikagĩrĩria ateti aya me haha studio-inĩ. Wauga nĩ muma na neki? Tuma na mũcemanio koguo nĩ wa waheo NEC. Gĩtĩ ũmũthĩ? Aca, niĩ kana nĩ kũneana kũneanaga? No kwamũkĩra arĩa mekwĩgagĩra kĩama-inĩ. O handover. Handover. Ah, okay. Because ndĩramenya nĩ mũramenyerete Jeremiah Kioni ta secretary general, no rĩu twĩna secretary general ũngĩ egwĩtwo Ole Kenta, twĩna vijana barubaru ta Zack Kinuthia mena Dan Mwangi, nĩ maingĩrĩte kĩama-inĩ kĩa Jubilee at a very critical level. Koguo ndĩrenda kwĩra mbeũ njĩthĩ mamenye atĩ there is a lot of transformation going on in the country, na ona tokorwo atĩ twĩ maandamano, twĩ barabara-inĩ, twĩ kũ tũranegena kũrĩa social media, tũmenye atĩ bũrũri ũyũ wa Kenya, arĩa megũ transform our country nĩ the youth of Kenya. Na ona ũguo tũrauga haha maũndũ ma women, no ngũthikagĩrĩria show ĩno na ngĩũka haha na ngaigua atĩ the space for women, it continues to shrink, na ndiũĩ nĩkĩ, tondũ women nĩ mambĩrĩirie, they started fighting 1995, nĩyo hĩndĩ atumia mambĩrĩirie kũrũĩra their spaces nĩ ũndũ wa Beijing Conference. Ona nĩ mambĩrĩirie kahinda a little bit earlier, but rĩu 1995 nĩyo ya ratifyire maũndũ ma women thĩinĩ wa no, na ti bũrũri wa Kenya tu, even globally. Koguo tũmenye atĩ maũndũ ma women nĩ manene mũno because we have to keep fighting every day. Ta county yakwa ya Kiambu, county ĩna 60 wards, no ũmenye atĩ they only elected three women as MCAs out of 60, three women, and out of the members of parliament kuma constituencies 12, they only elected Three women, ona ti three women, let me say two women, yeah. Atumia nĩ meyumĩrĩtie gũkorwo makĩĩhotha kũingĩra itĩ-inĩ. Nĩ mareyumĩria, no because of historical injustices nĩ ndĩrona atĩ ona hena kahinda tũrekĩte mũcemanio wa aspirants forum, ũkona the women no mũhaka ũmahũrĩre thimũ, no mũhaka ũmere mũcemanio ũyũ no menya no mũhaka twarĩrie maũndũ ma aspirants na kĩ na kĩ. Nĩ nyonaga ka resistance kanini tondũ ndĩ platform ĩyo ya ku bring people together, na ndĩrona for women we have to work harder. No menya ona ũngĩtania mũcemanio haha nja wa kũmenyania ũrĩa tũngĩrĩithia ngũkũ, how many men will come kũrĩithia ngũkũ? Na men matirenda kũmenya atĩ mũcemanio nĩ wa kĩ kana kĩ kana kĩ. They come, matirenda kũmenya. For men it's a free space, but for women, nĩ ũndũ wa challenges iria tuonete bũrũri-inĩ wa not even just in Kenya, maũndũ ma gender based violence nĩ maũndũ maratũma mũno women metigĩre maũndũ ma ona gũthiĩ maũndũ ta political rallies. Nĩ ũkona atĩ no ũkorwo wĩ stripped naked, no ũkorwo wĩ violated. Maũndũ ta macio nĩ maratũma women metigĩre maũndũ maingĩ mũno. Ona ti politics, not politics alone, iyo ona biashara, ona maũndũ ma business. Ũkona atĩ ta bũrũri wa Kenya, women businesses, they are only 25% in Kenya. Na percentage ĩyo no tũramĩona nginya parliament, no tũramĩona nginya board maũndũ ma board, public sector governance, women issues tũtirĩ tũrakinya two thirds. Okay, let's say one third. Tũtirĩ tũrakinyĩria one third maũndũ-inĩ ma governance, maũndũ ma private sector, maũndũ ma public sector, maũndũ ma politics. Ona mũcemanio ũngĩtana wa political rally, uge atĩ rĩu tũrenda kwarĩrĩria maũndũ ma politics na siasa na kĩ na kĩ, nĩ ũkuona mũcemanio ũcio, out of 100 people, even 10 can only be women. Thengio, tũkwamba kũrũgama oro hau, Njenga. Nĩ atĩ nĩtũbatiĩ gũikĩria ona ũngĩrora gũkũ Uganda. Njenga, tũronire mũtumia wa Bobi etagwo Bobi Wine, Chagulanyi, agĩtarĩria ũrĩa jeshi atĩ yokire gwake. Mũrũme nĩ orire, no aiguire atĩ agĩkorwo nĩ imũndũ ciĩna hinya. Yeah? Ikĩmũnyitĩra. Ona nĩ arataragĩria atĩ he tũkuo tũu twa thĩinĩ atumia mekĩraga, aigua twerwo atĩ mekĩraga tũbaika nĩwe nĩkĩ na kũrĩa ti kwega. Rĩu atĩ ona gũkũ onake atĩ kau nĩko kamũhonokirie, akĩoywo atĩ mũbuto, agĩcurio, agĩitwo, atĩ blouse ĩkĩrĩte ĩgĩtarũranio, akĩambia ningĩ atĩ kũhũrwo mbica. Rĩu tũrauga haha ningĩ Uganda, ũcio nĩ mũtumia wa opposition candidate na gĩthurano nĩ gĩathira. Maũndũ maya hihi nĩ kuga atĩa? Na nĩ mũkĩo wakĩona mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩa kwarĩria ũhoro wĩgiĩ atumia nĩkĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩa mweri 10, Njenga, wenana 2027, tũgũikarania atĩa? Aya, they are our sisters, nĩ amamu, nĩ atumia aitũ, nĩ ciana citũ. Andũ aya rĩ, tũgũikarania atĩa nao tũgĩthiĩ rũgendo rwa ciaca? Tũrũ twambe tũikĩrie, mambe maheo kanyamũ ga cai ga kũnyua, tũcoke tũcokerie kahinda tarĩ haraya. Mũrĩega ithuĩ ta Top Care nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ mĩaka ĩyo yothe na gũthiĩ na mbere na gũtwĩhoka. Na rĩu tũramwendithĩrie mwaka mwerũ mwega ũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai. Nĩ gũkorwo ndĩna experience nene mũno wendia-inĩ wa mĩgũnda, Top Care nĩ tũhotete kwenderia andũ aingĩ mũno mĩgũnda genuine, tũkamahe title deed, aingĩ magaka na nokuo maraikara. Oho nĩ tũkũririkanagia atĩ ũgĩtua matua ma kũigithia, ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene mũno, tondũ mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ. Twina mugunda turakwenderia Juja 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395. Tuhurire thimu o riu 0708 000 999. Kũrĩ ũtahota nginya kũmeria mata rĩrĩa yagĩtuĩka very severe. Ũguo he degree cia kũremwo nĩ kũmeria. Rĩu nĩ ũkora he mũndũ ũrahĩtũkia tũirio tũnini. Kana tũmaĩ, ũngĩ nĩ ararĩaga irio ngime na hũma, rĩu no mũblendire. Ningĩ nĩ ciarema biũ, rĩu no anyuire karia. Nona kĩndũ gĩtweku biũ, gũgathiĩ ũguo. Ũgakora rĩu ũngĩ nĩ aremwo biũ biũ nĩ kũmeria. Uge waku. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho, tũgatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria, ũrĩmi. Rĩrĩa twatua macani maingĩ rĩ, tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa. Ũteti, mwathanĩre wa kaunti, naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka. Mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata. Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya. Ũhoro wa ũrĩmi. Uge waku nĩguo uge witũ. Amu ota gĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Na nĩtũkwenda inyuĩ andũ a Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV ti ta gũkũ kumagwo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Twaikiria kĩmũrĩ tigagwo ona ĩmũrĩkĩte makĩria gũkĩra rĩrĩa rĩngĩ. Tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa itemi rĩa atumia thĩinĩ wa ũtongoria, itemi rĩao tũkĩririkana kuma Wangari wa Maathai tu, you know, maũndũ marĩa mũtumia ũcio agereirio. Mĩtitũ ĩmwe twĩnayo gũkũ Nairobi gwa kahinda gaka, Karura Forest yarĩ ya gũthiĩ mĩaka ĩho, kũndũ gũgwĩtwo haha Uhuru Park yarĩ yakwo nyũmba, yarĩ yakwo nyũmba cia ngoroba, no nĩ ũndũ wa harĩa itemi rĩrĩa oire na ikinya rĩrĩa oire. Nĩ ngũririkana tũkĩona nginya akĩmunywo, akĩmunywo peace, you know, twĩna atumia ta acio rĩu, na gwa kahinda gaka rĩ, atumia arĩa twĩnao rĩ, maragera maũndũ marĩkũ o enyewe nĩguo we ũrenda kũrũgama gĩtĩ, we ũrenda kũrũgama wĩ ta mũmbunge, ũkorwo ũkĩigua kuma kũrĩ o nĩguo ũkorwo ũkĩmenya harĩa ũrathiĩ kũingĩra. Ti ndũhio ĩho ĩkuo kĩamba ya wĩra. Tondũ wona ngĩtheka ĩ, ndũĩ tũtirĩ anini mũno. Ndiũĩ kana nĩ hĩndĩ ĩno kwĩragwo release political political prisoners, yes. Atumia megwĩka ũguo ĩ, njenga ĩ, magoka haha makauga anga nĩ mekũruta nguo, no ũririkane akoi rĩu a nyina akoi na arĩa angĩ, nake rĩ atĩ mũthamaki wa bũrũri rĩu hĩndĩ Nyayo atĩ akĩhĩtũka, nake akĩhĩtũkĩra, ndiũĩ kana agĩkora that scene. Oririe atĩrĩrĩ, nĩguo ona magĩtheke, oririe atĩrĩrĩ, atumia acio ndona hau rĩ, ĩtia rika rĩakwa, kwagĩa heho rĩ, nĩ megũcokia nguo. Akĩoera ũhoro mũhũthũ. Ndũĩ megũkĩte tondũ ciana ciao nĩ ciohetwo politically, you know, political prisoners. Ũndũ ũrĩa warĩ ho tu nĩ ta wa kũgeka na kũruma thirikari rĩ, warĩ kũmĩonia njaga yao. Wanyita? No nake mũnene wa mũthuri ũcio nake akiuga atĩrĩrĩ, atumia acio rĩ, ĩti ona ta marĩa rika rĩakwa. Kwagĩa heho rĩ, megũcokia nguo. Tũrĩ tũrathama kuma hau, Wangari acio maramunywo njuĩrĩ Turufena kairĩtu, na tũrendia by the way andũ matige gũtinda magĩthiĩ kũnyita mĩtĩ o ũrĩa, wambe ũthiĩ ũthimwo nĩ ndagĩtarĩ wa gũkorwo rĩngĩ ndũrĩ na oxygen ya kũigana. Ũtangatangire mĩtĩ mũno, tiganai nayo. Na mĩtĩ ningĩ rĩ, mĩtĩ nĩ sacred, umirwo na kũu ũrendwo nĩ mũkwendwo mũgethagathaga. Tuge kũrĩ we enda Wangari wa Maathai ũcio, onakorwo nĩ arĩrũgama akuagĩra a cause, na ndiũĩ kana ona movement ici cianyu rĩ, ũkoraga maita maingĩ nĩ mũciĩhatithagia handũ njenga atĩ kũngĩgakinya nomination nĩ tũkerwo atĩrĩrĩ, enda Wanjirũ rĩ, nĩ tondũ ararĩ thĩinĩ wa movement rĩ, nĩkĩo athu ũhoro wa wĩrutĩri nĩ ũndũ wa bũrũri rĩ, Nĩ tũrawona kana o ũndũ wothe ũkaigua atĩ warembo na Huruto, warembo na one term, no two term. Atumia acio matũraga kweli? It's interests. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Ngwĩre atumia acio nĩ matũraga. Na atumia acio rĩ, nĩ waya metagwo Ah, Eda me mbere Wanjirũ. itũ. Ĩĩ, Eda Wanjirũ wa Kĩruka. Atĩ wĩrĩndĩ gũbaitĩra ũrĩa wĩtĩkĩtie to the end. Niĩ gĩtũmi gĩakwa Njenga rĩ, harĩa niĩ ndĩra play part yakwa ya gũ support thirikari nĩ tondũ nĩ ndaikarire thĩ ngĩrorera ngĩona kĩrĩa kĩratũma thirikari ĩhũrwo rĩ, ndarora rĩ, 80% nĩ maũndũ megiĩ siasa. No kwaria ma rĩ, 70% to 60% thirikari nĩ ĩraruta wĩra. Ngĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ ta Enda Wanjirũ wa Kĩruka rĩ, ndingĩhota gũthiĩ kũnyita mũtĩ ta Turufena. Ndingĩhota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mũndũ angĩka, no nĩ ũndũ ndĩ product ya society. Niĩ thomithĩtio na bursary, ndĩ product ya society. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene ingĩhe community yakwa ya Kenya no kũmera ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, itegũ-side kana gũthũkĩrĩria mũno makĩria, atĩ andũ aitũ magatigagwo nĩ chances iria ũroka ũgakora ta rĩu andũ a one term mararũgama magatwĩra mũtikaregister SHA, makarũgama makauga iyo Nyota Fund ya Kasongo nĩ maheni matheri. Andũ magatigwo nĩ opportunities cia thirikari, ti tondũ opportunities icio citirĩ kuo kana ti tondũ nĩ maũndũ matangĩtwara bũrũri witũ na mbere, no nĩ tondũ o marenda kũ benefit politically. No nĩ wonire rũcinĩ ngathĩti ya ũmũthĩ? Nĩ nyonire ngathĩti ũmũthĩ. Atĩ mbeca icio ciyĩtwo mũno. Reke ngũtware. Na nĩũĩ nĩ Ngwĩre ithuĩ tũrekagwo atĩrĩrĩ. na njenga kwanja. Ĩĩ. Ndĩrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, mũthikĩrĩrie wega. Bũrũri ũyũ ti wa William Samoei Ruto, bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, na hĩndĩ ĩrĩa tũgekĩra hakiri-inĩ citũ atĩ tũtiraka Kenya ĩteithie William Ruto, tũraka Kenya ĩtũteithie ithuothe, nĩ tũkona maũndũ na njĩra different mũno. Tondũ ta rĩu rĩ, thibitarĩ icio mbia icio ciratuĩka nĩ ciyĩtwo nĩ na mũbango wa SHA rĩ, no ngwĩre system ĩyo ũrĩa ĩrathiĩ, mũndũ aroka tondũ nĩ registrĩtwo SHA, ũka approachwo nĩ gathibitarĩ kahau hanyu, ĩgakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ SHA ũtũmagĩrwo OTPD thĩinĩ wa thimũ yaku kana message ya kũũrio atĩrĩrĩ, ta rĩu gwitũ Kĩambaa nĩ wathiĩ Karũri thibitarĩ, ũgacokia thimũ-inĩ ũkaiga ĩĩ. Koguo andũ arĩa mena private hospital ici marathiĩ maka recruit andũ, makamera we ũka, ũgatũmĩrwo message you accept. Mũbango wa SHA rĩ, mũndũ ekwo kĩndũ gĩtagwo ta rĩu CS akĩheo mwana thibitarĩ ĩrarĩhwo ciringi 30,000. Koguo rĩ, mũndũ ũyũ akahũthĩrwo nĩ cartel ũyũ mwene thibitarĩ, akauga nĩ agĩa mwana na CS, na tondũ SHA verification yayo no OTPD kuga nĩ ma nĩ ndadmitwo thibitarĩ ya Karũri rĩ, SHA ĩkabirwo nĩ thibitarĩ. No ũcio ingĩ nĩ wamenya twĩrirwo nĩ thibitarĩ cia mũingĩ. Ndĩiga atĩrĩrĩ, nĩ thibitarĩ cia mũingĩ, no nacio ũmenye thibitarĩ cia mũingĩ rĩ, iranagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo county government. County government nayo rĩ, no andũ taya a private hospitals. Koguo ndĩrenda gũkwĩra atĩa, cartel ĩno rĩ, ti president witũ, ti minister wa ũrĩa ũrũgamĩrĩire SHA, Aden Duale, na no ndĩmũhoe na gĩtĩo mũno nĩ ũndũ wa interest ya bũrũri witũ wa Kenya, anyite andũ acio na mahingĩrwo mathibitarĩ mau nĩgetha makorwo me mwerekera mwega. Koguo na reke njuge mũhera hanini. Andũ aitũ a tutam nĩ maranjĩra nĩ maratwĩrorera mũno, na tũtikũmageithĩtie, especially andũ a gwitũ Kĩamba na Kiambu County handũ harũma. Ĩĩ, ona Njenga no wa Kiambu. Atĩrĩrĩ Liz, gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, mwarĩkia gũtũmĩra atumia arĩa a kũrĩa macinani, muoka gũkũ town Njenga mũtuĩkaga nyoko. Ona atumia acio ũgakora nĩ mũramambatĩria icio icio, mũgatuĩka thitabu, mũgakorwo ona mũtirahota kũnyitana nao, kana nĩ NGOs ciothe ũgakora ciothe ona cia nyingĩ Njenga iria cikoragwo ikiuga ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma atumia, ũkoraga mawabici mao Njenga me taũni, yet nĩ marauga atĩrĩrĩ, ona mararehe resources kana marahoya mbeca cia gũteithia, no marenda gũikara gũkũ gũkĩrĩ kĩa matawa. Wakora mũtumia ũrĩa ona kũngĩkwo nginya nominations Liz, ũguo ndĩraigua mũraumana na ciama ici cianyu thutha Njenga, ũgakora arĩa makoroto ti wagio ũrĩa, no nĩ atumia aya Njenga, nĩ nyoko cia town, no mũtumia ũrĩa wa kũrĩa wa matharũ-inĩ ũkora maita maingĩ ona ndangĩorotwo gĩtĩ, either atuĩke nominated MCA kana atuĩke MP. Gũgũthurwo o arĩa matindanagia na ateti gũkũ town, ũkora mũtumia ũrĩa ũngĩ nake nĩ atigwo. Liz. Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, na ngwĩciria kĩũria kĩu nĩ ta gũcoka tũgũcoka tuge andũ arĩa meciragia nĩ ng'ũ me macinani na nĩ marateithia wanasiasa, in most cases niĩ ndĩ Liz nĩ ngoragwo thiĩte nga approach mũndũ, ngamwĩra, "Nyina wa Kamau, nĩ ndĩrenda ũndeithĩrĩrie tondũ nĩ ndĩrenda gwetha gĩtĩ kĩa woman rep Murang'a County, na tondũ ndingĩhota kũrũra kũndũ guothe rĩ, ngwenda ũnyitĩrĩre." Na amwe rĩ, nĩ makoragwo mena goodwill ya gũgũteithia tondũ nĩ arenda ũhĩtũke na nĩ arenda ũtongoria mwega, ndarĩ na interest ĩngĩ o yothe, arenda kuona bũrũri wake nĩ waikara wega, itũra rĩake nĩ rĩaikara wega, na tondũ ena influence nena mbeca. Ona ingĩ ao, niĩ Njenga nĩ ndaheirwo mbeca nginya nĩ andũ a macinani. Nĩ ndathiaga ũguo ngerwo ũgathiĩ kanitha kũ, ngatũmĩrwo 3000 ndagwĩkĩrĩra maguta nĩ andũ me macinani. No nĩ kũrĩ angĩ makoragwo merutĩire mũno, a mbeũ ĩno njĩthĩ, marika maitũ. Mũndũ ndauma na mbeca angĩgũteithia nacio, no nĩ erutĩra we mwene gũka. Njenga, njũrie rĩ, niĩ obici yakwa rĩ, ndathurwo kũrĩa county government ya Murang'a rĩ, ndaheirwo andũ atatũ tu a kwandĩkwo, ndereba, secretary na manager. Njũrie atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ingĩathire ngĩre mũndũ ũcio thiaga harĩa mũkawa-inĩ agaikara atĩ rĩu nĩwe ndacoka kũgĩra oke andutĩre wĩra, kana ũyũ twahũragwo nake na rũkũngũ twathire nake rĩ, ũcio nĩwe ngwamba gũ consider? Na ona harĩa hagĩa na ka extension, tondũ nĩ ngũgĩthiĩ rĩngĩ ngakora thĩinĩ wa ofici fulani nĩ kũrendwo mũndũ, ũndũ ũrĩa ũgũka meciria-inĩ wa mbere, ĩ na kwarĩ na mũirĩtu werutagĩra mũno marori-inĩ, kwarĩ na mũirĩtu ndona kana mwanake ndonire wekaga ageka. Ũkũgeria ta mũtongoria, nĩkĩo tugire atĩrĩ, ta tiga gũtua ta wĩ mwana siasa, ta wĩ mũtongoria rĩ, how you consider them. Na tondũ niĩ ndĩ MCA ndikũhota rĩ, nĩkĩo tũhotaga kwĩnji associate na ciama, ũgakorwo we nĩ waingĩra kĩama. Niĩ ndĩ wa mũrengo, njuge ta rĩu njuge ndĩ DCP, ũrĩa ũngĩ e Jubilee, ũrĩa ũngĩ e UDA, ũkagĩa na mwerekera wa kĩama kĩu mwathiĩ. Na tondũ harĩa hagakinya nĩ kwagĩa nominations, mũgakorwo mũthiĩte mwĩra-inĩ ĩmwe, mũgakorwo mũrĩ aingĩ, no harĩa hagatuithanio cira, nominations ciekwo, mũgakorwo MCA wa DCP nĩ ũyũ, MP nĩ ũyũ, women rep nĩ ũyũ. Koguo rĩ, as a team nĩ mũkoragwo mũkĩmenya atĩrĩrĩ, andũ aya nĩo tũrathiĩ nao mũno, na nĩgetha ũhoro wa gũka atĩ nĩ arerutĩire anga ndanaheo nominations nĩ woka rĩ, one, no nginya ũkorwo wĩ very active thĩinĩ wa party, no nginya ũkorwo nĩ ũrahota gũtetera kĩama. Ta rĩu niĩ ndĩ haha rĩ, niĩ kwĩ andũ manjikagĩria tũ video, ona amwe ndimoĩ, tuma mũthithi na kuma na igongona rĩngĩ rĩa mũthikabu kũhingũragwo, na nĩ ndũgamire niĩ ndauga Liz nĩ ũmageithirie, na niĩ ona Onakorwo no maheni. Ona ndimũĩ, no nĩ ona hena opportunity ya gwĩka atĩa, ya kwendia rĩtwa rĩakwa. Erutĩra. Erutĩra na ndananjĩra ũguo tu na kanua, ona nĩ oirwo video, ona video nĩ yaikio. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, ngwamba kũgĩra ũcio ũretũma ĩ, kana ngũthiĩ gwetha ũcio wĩna certificate gũikarĩte o ũguo tu, wĩra nĩ ũkamũkora? I'll still consider aya gwĩtũma. Number two, endie associate wega na kĩama, endie agenda ya kĩama, atĩ tũgĩikara thĩ harĩa tukiuga ũhoro wa nominations, tũgakorwo tũkĩrora nĩma nĩ ateithirie Liz, no nĩ ateithirie party wa ũndũ ũngĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga wone atumia makĩigua ũru matũteithie ũguo, Njenga rĩ, ni ofici yakwa ĩ macinani. Actually tũhetwo ofici ĩmwe nĩ county government thĩinĩ wa ward, ni njethete ofici ĩngĩ extra ndĩhaga na mbeca ciakwa, o kũgeria gũtigĩrĩra acio matũteithirie rĩ, ndiramarutithia wĩra mũnene wa gũka na gũkũ. Mheshimiwa member of parliament athurĩtwo rĩ, aripotaga mbunge ya Nairobi, and so we no nginya akorwo ena ofici Nairobi, na no nginya akorwo ena ofici ya constituency. Na tondũ ndingĩhota gũkorwo ndĩ Inoro haha na ndĩ ofici, no nginya ngorwo na nĩ recruitĩte andũ mekũhota gũtuĩka representative ega akũhota gũkinyĩria ndũmĩrĩri ĩyo mũikari waku wekwendaga. No njuge atĩrĩ, mũikari ũcio angĩũka rĩ, ũhoro wa SHA, athiĩ thibitarĩ Ta rĩu tũkoretwo twĩna cases nyingĩ mũno, na nĩ wa mĩgweta, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ona tũkĩendagia agenda rĩ, ona tũrĩ atumia tũkĩroraga rĩ, ona ti kũhũra thirikari haha, hatirĩ ũhoro wa kũhũra thirikari, no na mũciĩ mũtumia nĩ arutaga mũthuri mahĩtia na gĩtĩo, akamwĩra haha, ithe wa Kamau rĩ, ona tondũ ũraugire twĩke ũũ rĩ, ndĩreciria tũngĩka ũũ. Tondũ ta rĩu rĩ, SHA rĩ, hĩndĩ ĩrĩa introduce-irwo rĩ, nĩ tuokire, niĩ ona ndarĩ o gũkũ Inoro na ngiuga kũrĩa kwĩna mathenya na ũrĩa tũngĩka nĩgetha tũkinyanĩrie, no nĩ ũrona atĩrĩrĩ, those are 3 years now, twĩ haha mwaka wa kana tukiugaga SHA ĩrĩa twarĩrĩirie, no, na mĩtaratara ĩrĩa yerirwo yũke, bado mbeca no irarĩo. Angĩkorwo no irarĩo rĩ, na Wanjikũ ũrĩa wa kawaida athiĩ thibitarĩ aheo bill ya 800,000 ararĩhĩrwo nĩ SHA, in most cases amwe mararĩhĩrwo 180, ũngĩ akarĩhĩrwo matatũ, ũngĩ akarĩhĩrwo mana, ona nĩ ũgũkora ũmwe nĩ arĩhĩrwo athira. Niĩ ndirĩ ndarũgama na ndigwĩciria ona ithuĩ arĩa tũkoragwo opposition nĩ tũrĩ twarũgama tũkauga mũtikeyandĩkithie SHA. SHA nĩ insurance yaku kĩũmbe ta mũndũ, but harĩa hagĩa na corruption rĩ, hau nĩho twagĩrĩirwo gũka ndĩ mũtumia njũrie kĩũria gĩa SHA, mbeca icio ciathire kũ? Number two, my sister Elda auga atĩrĩrĩ, auga irarĩ SHA ĩraiywo nginya nĩ thirikari ya county. Thirikari ya county rĩ, nĩ operataga SHA? SHA ĩkoragwo in the Ministry of Health. Ithuĩ nĩ tũkoragwo na Kang'ata Care, na Kang'ata Care rĩ, ĩ under SHA, na so what we normally do nĩ kũrĩhĩra andũ aitũ. Twamarĩhĩra, ciathiĩ in the ministry rĩ, mbeca cigekĩrwo in the system, atĩ niĩ ndathiĩ harĩa haitũ kĩgumo rĩ, no gũtinie gũtinwo ĩke atĩa. Na tume hau tuge atĩrĩrĩ, nĩ ma nĩ twarehe SHA, nĩ ma nĩ twarehe Hustler Fund, na njoke o hau thutha njenga ni o ira nĩ ndĩreciririe tũmaũndũ tũingĩ mũno, na ndĩrathiĩ YouTube ndĩrarora mũheshimiwa witũ former president Uhuru Muigai wa Kenyatta e kaũndũ atwĩrire, na nĩ atwĩrire nĩ mũkandirikana. Atwĩrire atĩrĩrĩ, i mwoka mwerwo ũhoro wa hasũra hasũra, njũrie atĩrĩrĩ, hasũra ĩyo ũrauga Hustler Fund, no nyende kũmenya nĩ andũ aigana mangĩara raini haha mauge nĩ mateithĩkĩte na Hustler Fund. Na ndirahũra mũndũ Hustler Fund, ndĩna ma nĩ ndĩronire ĩyo ya ĩra enrollirwo, na ndirĩ na kĩhoto gĩa gũka kũmĩgũtha njuge ikanaca, no ta njĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ waheana mbeca icio cia gũthiĩ gwĩka fund, nĩ twathiĩ, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ mwahe mbeca icio ngambĩrĩrie biacara, nĩ ndamenya kwĩna mũcemanio gokwo harĩa haitũ Kangarĩ, na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩcemanio, whether nĩ graduation, whether nĩ mũcemanio wa siasa, andũ no marĩrĩa thwiti njenga, andũ no marĩrĩa gathambutha hau, na nĩ mbeca iria mũraheire. O inyuĩ mwahe mbeca icio rĩ, nĩ mwacoka muoka harĩa andũ megũkĩte hena ũingĩ wa andũ hote gũthiĩ kwendia tũindo twakwa rĩ, nĩ mwoka nĩ mwatharũrania o mbeca iria mũraheire, mwacitĩrĩra maĩ-inĩ 3 mirioni, 375 mirioni I'm sorry to say, nĩ iratigirwo Mount Kenya hĩndĩ ĩrĩa mũgathe president arokĩte kũrĩa Sagana, na nĩ irate andũ aingĩ nĩ marateithĩkire na gũkorwo mena tũbeca tũnini. No nĩ kuga atĩrĩrĩ, njenga witũ, in most cases andũ aingĩ a Nyĩrĩ o mbeca o icio rĩrĩa kanitha ũrabamĩirwo nĩ irahũrirwo wa mũico nĩgetha mũthiĩ hau hangĩ Nĩndĩrenda ke mũico tu. Nĩndĩrenda Ona njĩka tũthiĩ tũrĩ o hau rĩ, na nĩ wega gũikara ngĩmũririkanagia atĩrĩrĩ, Liz, inyuĩ nĩ nyũma tũinagĩra Hustler Fund, Hustler Hustler Nation. Ona mutumia nĩ ahikaga kwa muthuri wa ihũra witũ wahikire wĩ kairĩtu In fact, virgin. ona rwĩmbo rwa tũgokĩra tene raumire Kwanja waumire kwanyu. Na nĩ ruo marainĩrwo mokĩrete nĩ mathi makahũre andũ o mũrehi rwĩmbo, mũrehi rwa gũkĩra tene, nowe ũrarehe rwĩmbo rwa gũkĩra tene tũkanyaririe andũ. Tareke ngũcokerie tũingĩre kĩu. Kĩnjeri Nĩ tũgũcoka kũrĩ- nĩguo tũcoke tũingĩre mũndũ ũgwĩtwo Angel. Maũndũ ma kuga ũhoro wa ndaigua mũndũ wa tutam, na niĩ nĩ ngenaga kuona mũtumia wa tutam, tondũ ũma na kĩhoto ti hahũthũ gũtetera thirikari, na nĩkĩo njĩraga thirikari mwona mũirĩtu ta ũyũ mũkamũroraga wega, tondũ to hahũthũ gũtetera maheni, ti kĩndũ kĩhũthũ. Eke ngwĩre Na Njengo na nawe ũngĩrwo mũtigakĩrakare. ũmũtetere. Niĩ Nĩ kwaria niĩ tũraria. ndirakaraga, niĩ nĩ ngenaga mũno, nĩkĩo ndera thirikari ĩgakĩmũrora. Okay. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Nyota Fund, tondũ niĩ ndĩ mũyuthi rĩ, maraheanaga ngiri 22 na ngiri 25. Hustler Fund maheanaga 2,000. President we mwenyewe na mpesa statement yake nĩ ya mamirioni rĩ, ageria gũkomba harĩa TV ĩmũmũrĩkĩte rĩ, aheirwo 3,000. Koguo gũtirĩ mũndũ wakĩrĩirio 3,000 Hustler Fund. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Handũ ha thirikari gũtũhe ngiri 20 rĩ, na ndathi kũhingũra biacara, license ĩyo iki nĩ ngiri 20, ndarĩhĩra health, ndarĩhĩra marũa ma health, ndarĩhĩra ma kanjũ na marĩa mangĩ, cirakinya ngiri 40 kwambia biacara rĩ, kaba thirikari ĩtũrengere igoti rĩa startup business, tũtige gwethaga cosmetic solutions. Kũhe mbeca ngiri 20 na kũhingũra biacara ya saruni, ona ndigathi ya kĩndũ kĩngĩ ya kwenjana, kamacini kau, license, kũhingũra mũrango, county government mbeca iria ndĩramarĩha, kũgũra tũnyamũ, na kũregister andũ akwa NHIF na, I mean, kũregister andũ akwa SHA, tondũ nginya employer you have to be deducted. Ndarora the cost of starting up a business nĩ ĩrakĩria mbeca iria maratũhe. Koguo magĩtũhe mbeca icio rĩ, nĩ gũtũthirĩkia. Ũrĩa mangĩka nĩ gũtũrengera magoti ma kwambia biacara. Nĩwanyita? Wacokia ũndũ wa kerĩ, Wĩ mũndũ mũnini. Yes. Wagĩte ku apply nĩkĩ? Ndingĩhota ku apply ngiri 20 tondũ wa rĩrĩ, ndĩrakĩoya ngiri 20 nĩkĩ na kwambia biacara ĩrĩa ndĩrabatarwo ngiri 40, kwaria ma? No, He bata ũrĩkũ wa rĩrĩ? He bata thĩinĩ wa ũrĩkũ? Age gap ya mĩaka ĩyo ĩrĩa qualified. Ĩrĩa qualified. Kwĩna mũndũ ũngĩ contest ũguo ũroiga, tondũ maybe inyuĩ mũrĩ thĩinĩ wa virtual space. Biacara thikũ ici itirabatara maũndũ macio. No ndakĩrĩ No, kũũria let's be atĩrĩrĩ, very honest. Ndauga atĩ virtual space nĩ kuga atĩa? No ũrute wĩra na thimũ ũtegũtinda ũkĩhingũra maũndũ maingĩ. Kũgerera kuga atĩrĩrĩ, gĩkĩ we na tondũ ndũracokia rĩ, ciringi 50,000 kairĩtu rĩ, Mĩrongo 20,000 only. It is 22,000 and 3,000 cia ngũcia nĩ NSSF. Is it N nĩguo NS savings ya 3,000? Then ngwĩciria kohu ya kerĩ ningĩ ũkaheo icio ingĩ. Ta njiguithia atĩrĩrĩ, ũrarega nĩkĩ ku apply, tondũ no ku apply ũkũ apply cingĩre thimũ-inĩ yaku? Nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ a responsible citizen. Kũrĩa gwitũ Nyandarua kĩa ndege wa mbere rĩ, wauga ndĩyandĩkithie njĩkage biacara virtually. Gwĩka biacara virtually rĩ, nĩ ĩrabatara training, nĩ ĩrabatara internet, nĩ ĩrabatarwo thiĩ online njĩke gakothi. Gakothi kau maita maingĩ rĩ, nĩ itha ndĩhĩre kana ndĩke mathaa makwa njingĩre online. Online ĩyo nĩ ĩrabatara ngorwo na internet. Kũrĩa gwitũ nginya thitima gũtikĩrĩ. Virtual ĩyo ndĩrĩkĩmĩonera kũ mũndũ Ndũ- ndĩraria ũgwĩtwo rĩrĩ, thĩna nĩ ũndũ wa mĩena na university. Niĩ ndirĩ kũrĩa University kwa- rĩ. ndauga- ndĩraria ũhoro wa Njeri. Niĩ ndirenda ũnjĩre atĩ wĩ Kaimbaga, ndauga atĩrĩrĩ, wĩ taũni, as a young person tawe rĩ, ndũrĩ ũranjiguithia ũraga kuoya nĩkĩ. I lack the need of kuoya ngiri 20 njoke thiĩ have kuongerera ingĩ na rũni. I would rather handũ ha ndeithie thirikari kũiya, tondũ project yothe wona thirikari yarehe nĩ gũteithĩrĩria kũiya. Cayo marehire rĩ, matwĩrire maragarũra kuma S N ĩtuĩke S, matũrĩire 109 billion. No. Thaa ici nĩ waigua atĩrĩ, let me finish my point, thaa ici nĩ waigua atĩrĩrĩ, bilioni 11 nĩ cirora. Ĩyo nĩ SHA ya thibitarĩ. Ta wĩyũrie, angĩkorwo thirikari nĩ ĩraiya SHA ya gũtũthondeka rĩ, ĩ programu ya gũtũhe mbia? First of all, thirikari nĩ ĩrahenania. Mbeca ici nĩ gũkomba marakomba, magoka magatwĩra atĩrĩrĩ, they are grants. Nĩwanyita? Gũtirĩ biacara Ruto na thirikari mekĩte atĩ nĩ mahete baida moke gũtũnengera grant. Nĩ marũni makombete, makongerera our debt as a nation, magĩtwĩraga nĩ grant maratũnengera. No warora ũrĩa grant ĩyo ĩgũcoka ĩgrow our GDP kana ĩtũteithie ta bũrũri tũkũre economically, tũhote kũrĩha mathirĩ rĩ, hatirĩ handũ ĩrathi. Wa mbere, ayuthi aya ũraigua makĩrwo ũguo rĩ, anengerwo ngiri 22, nĩwanyita? Akinya mũciĩ, mũciari amũria atĩrĩrĩ, "Ũi Kamau wakwa, mwaheo cigana?" "Mami, twaheo ngiri 22." "Na tondũ kĩng'ori wanyu ndarĩ araroka grade 10 rĩ, ambe ũnengere 17 ĩ, nyambe ndokie kĩng'ori wanyu cukuru." Na tondũ ci Mpesa rĩ, akaneana mwana wao arokio cukuru. Mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ, Nyota Fund was not a priority. It does not have structures. Korwo Nyota Fund ĩna structures, atĩ waneo ngiri 20, thirikari nĩ yagũthondekera policies within 6 months kana one year, thirikari nĩ yahota kuga atĩrĩrĩ, warĩha magoti maigana ũũ, ndahota gũtindĩka thirĩ witũ wakinya haha, ndahota gwĩka development yakinya haha, na twĩka maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, basic need nĩ ciamba ciarorwo. No Ndũngĩtwĩra ndũracokia. ũhoro wa biacara, ndũngĩtwĩra ũhoro wa No, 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 biacara ndũracokia. before you've not handled our basic needs. No ngarĩ thirĩ. Ndũracokia we ta mũndũ, no bũrũri ũyũ mathirĩ marĩa Nĩtũkuoya marakombwo, guoya ona eventually as a young person I'll have to pay them. Eventually I'll have to pay them. Ndĩrenda kũigua point ĩyo rĩngĩ. Eke ngirie point ĩyo ya kuga atĩrĩrĩ, yes, niĩ ndiracokia ngiri icio 22, nĩma. Atwendiwa na igoka 50. Ona yes, whatever amount it is, ndiracokia. Ona ofici ya women rep nĩ ĩkoragwo na kĩgĩna kĩa grant, nwanyita, na maticokagia. But the truth is, twarora budget itũ every financial year, we are not making enough money to run our own budget. We are having to borrow every other financial year, tũgakombaga mabũrũri ma nanja to sustain budget itũ ya paia. Koguo no korwo Gen Z ũcio ndagũcokia mbeca ciĩ 22,000, no arĩmĩcokia na njĩra ĩngĩ ya magoti, wanyita? Akaingĩra handũ akarengwo magoti, agakora mũrũ wa nyina cukuru capitation, education, gĩthomo nĩ gĩthire na igũrũ mũno. SHA nĩ agire kũruta wĩra tondũ mbeca nĩ cirwo, aciari makuĩre thibitarĩ kana mũndũ erĩhĩre private. Away from that, thirikari nĩ ĩronire 5,000 mũndũ o mũndũ. Mũratũtangathĩria no mũratwĩra kũrarĩ na andũ 17,000 Sagana, 17,000 people in Sagana State Launch. Ũngĩmanengera mũndũ 5,000 nĩ mirioni 85. Ambunge na ma MC arĩa mararĩ kuo, ũngĩmanengera mũndũ kĩndũ kĩnini na wĩkĩre cukuru, bathi cia cukuru maguta, thirikari nĩ ĩraspendire over 200 million a single day. O mũthenya o mũthenya thirikari ĩna mbeca cia siasa, no ndĩrĩ na mbeca cia gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ. Hanini tanengera Angel, tondũ nĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, Angel, ta twĩre, ona rĩrĩa mũrenda kũrũa, nĩ njũĩ nĩ ũrenda kũrũgama gĩtĩ, ũrenda kũrũgama kũ? Ndĩrenda kũrũgama women rep Kiambu. Women rep Kiambu. Ta twĩre, rĩrĩa mũrenda kũrũgama itĩ, rĩrĩa muokĩra mwauga twĩ ta atumia tũrenda kũrũgama itĩ, twarora atumia arĩa mena harĩa thutha, they were fighting for a cause. Rĩu mbeca nĩcio icio, o ta ũrĩa tũrerwo nĩ kũrĩo irarĩo kũrĩa kũngĩ, tũrerwo tũrate 3 bilioni mũthenya, billion, na nĩ ndatinda ngĩririkania andũ billion. Wĩkĩre kiugo kĩu kanua-inĩ gaku, billion, billion, billion nĩ kuga atĩa? Ta twĩre, is there anybody ũrarũgama for any cause tiga rĩu euphoria, two term, one term, ũyũ nĩguo agĩe mbeca nyingĩ, ũyũ agũre V8, that's it? Gũtirĩ mũndũ wĩna ũrarũgama for a cause ya gũtwara bũrũri na mbere? Njega, no nyende kuga atĩ hau nĩ is a very narrow perspective, tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno marũgamĩrĩire maũndũ tofauti thĩinĩ wa leadership ya Kenya, na o mũndũ nĩ aramenya kĩrĩa arenda. No twauga atĩ kwĩna arĩa mararũgamĩrĩra cause na kwĩna arĩa matararũgamĩrĩra cause, nĩ wega rĩu Kenyans rĩu they are the ones to decide. What's your cause? My Ũkĩrũgama cause- as a women rep Ngĩrũgama Kiambu. as a woman rep Kiambu, niĩ ndĩrarũgama na youth ya Kiambu, tondũ ndĩrenda kwĩra the young people of Kiambu, mbeũ njĩthĩ, this is the time that rĩu tũtige maũndũ ma maandamano, gũthiĩ barabara kĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũroragwo, but we need to be the ones to make a decision in parliament. Koguo ngĩona ona aspirants makiuga atĩ rĩu ni mi ni anti ya ma Gen Z, mi ni shosho ya ma Gen Z, Gen Z ĩyo nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ mbunge. Koguo maũndũ macio ma kwĩra youth ya Kenya atĩ you cannot fit here, maũndũ manyu no gũkorwo mwĩ in the sidelines, kana mwathiĩ political rally inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo to shangilia the others. Ona mũrarĩ, yesterday nĩ ndĩronire interview ya Winnie Odinga na ndĩrakorwo very very motivated, na ndĩrona kwĩna youth ya Kenya, ona tiga youth ya Kiambu, the youth in Kenya, they think the same, tondũ nĩ tũrona kwĩna kĩndũ kĩretwo intergenerational conflict. Ona tũgĩka maũndũ ma siasa ta women, kwĩna kaũndũ keretwo intergenerational conflict. Ona ũngĩarĩria the youth who are in the few youth who are in parliament, nĩ megũkwĩra, even the young women especially. Koguo ona wĩ mwanake, there is a conflict you will face, but wĩ leader wa kĩrĩa wa women wĩ bunge, you will see the intergenerational conflict. Ũkũrũ you will be fought nĩ acio makoretwo magĩtĩkĩria maũndũ ma status quo. Koguo intergenerational conflict nĩyo ndĩrarwĩra ya youth ya Kenya, tondũ ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, maũndũ ũguo makoragwo magĩkwo atĩ kabira ĩno, kabira ĩrĩa, mũndũ ũrĩa wĩ youth ũrĩa wĩ Kiambu na ũrĩa wĩ Mombatha challenges na nĩ. So when I'm looking for the ticket to go to parliament, ndĩrathiĩ kũrũĩra my generation, tondũ nĩ ndĩrona hau acio nĩo mahinyĩrĩrĩirwo mũno, nĩo maraheo 22,000 shillings cia Nyota Fund, and it is not even a grant. We are going to pay for it. Nĩ tũkũrĩha thirĩ ũcio, niĩ nawe, Njenga na Ndiritu. We are going to pay for it because it is a loan. Koguo nĩ ndĩrenda youth ya Kenya mone ũhoro ũcio wega mũno, mone nĩ bribes tũraheo nĩ thirikari ya William, na gũtirĩ handũ bribes icio cigũtũtwara, because you cannot give ciana ciaku pocket money na ndũrĩhĩte school fees, tondũ ũguo nĩguo ona nĩndĩrenda gwĩtĩkania na my sister haha Njeri Kahiga, ũguo arauga ũraheo 22,000, 17,000 ukamba ũkarĩha school fees. What priorities are those in our country? Thirikari ĩno ya William Ruto ĩhinyĩrĩirie youth mũno mũno, na kuma harĩa njikarĩte no nyende kuga atĩ thirikari ĩno ya William Ruto ĩthũire maũndũ merĩ. Number one, ĩthũire political parties, maũndũ ma political parties. William Ruto amenete mũno mũno mũno, nĩkĩo ũrona ona angĩ makorwo tear gas nĩ ũndũ wa mũcemanio. Okorwo nĩ ũkuona kura 2 million na 3 million rĩ, ũrahũra andũ na tear gas nĩkĩ? Ndũkĩreke andũ meyarĩrie kũrĩa mekwĩyarĩrĩria, onokorwo nĩ kanitha. Niĩ ndĩna marakara maingĩ mũno nĩ ũndũ wa thirikari ĩno ya William Ruto. Tũngĩmĩcokia rĩngĩ, no tũkoretwo tũrĩ andũ no tũkoretwo tũrĩ andũ agũrũki mũno, because we cannot have this regime again. Number two, thirikari ya William Ruto ĩmenete mũno mbeũ njĩthĩ ya Kenya, ona ti mbeũ njĩthĩ ya Mount Kenya, mbeũ njĩthĩ ya Kenya. Any young person who speaks about thirikari ya William Ruto, ona arĩa maumĩte kũrĩa Rift Valley, no marakorwo abducted, no maroragwo. Ona ũngiuga atĩ nĩ endete youth ya kuma kũrĩa umĩte, gũtirĩ mbeũ njĩthĩ endete Kenya ĩno itũ. Mũndũ wĩtagwo William Ruto, this is a generational war we are going into 2027. Ndĩrenda kwĩra mbeũ njĩthĩ moe kura na mana mana, tondũ mũndũ ũyũ nĩ egũtũnina. Aya angĩ mena social security funds, mena to savings haha na harĩa. 2028 ndikũhota gũka haha njuge atĩ ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ turauga tũreka kana tũrekania atĩa. We cannot have that platform again in 2028. Platform itũ nĩ 2027. Na ũguo atĩ ndĩrona atĩ Kiambu atĩ 20,000 nĩyo moete kura, thabarĩ ĩyo tũroete kuma Kiambu town, tũgĩcoka tũgĩthiĩ CBD mũthenya wa saba saba. We need to reignite that energy. We nĩ warĩ thĩinĩ wa protest? Yes, I was there, nĩ ndĩrarĩ ho. Na nĩkĩ itarona ta ndonire mbica ciaku? Eh, nderitũ we na wĩna mbica ciakwa hau, tarora WhatsApp, tondũ maũndũ ma mbeũ njĩthĩ niĩ nĩ ndũĩrĩire mũno mũno kuma ndĩ university twĩna Zak. Ona haha hena By the way, hĩndĩ mwarĩ kwĩna mũthenya hĩndĩ wa mwena tũhostĩte haha Kimũrĩ, mbeũ njĩthĩ ya University ya Nairobi. Hena hĩndĩ twarũagĩra maũndũ ma HELB, maũndũ ma twarũagĩra maũndũ ma HELB, tondũ it was our right. HELB was what we were getting. No rĩu ndĩrona tondũ twĩ university twarĩhaga school fees ya 30,000 per year, rĩu ndĩrona atĩ arutwo mararĩha 200,000 per year o gĩthomo kĩrĩa ndĩnakĩo. Mũndũ ũngĩ nĩ ararũĩra. Ndĩrenda So, ona ndĩrenda HELB ũnyitĩrĩre ĩyo- microphone ĩyo, ũhe ndagĩka cigana ũna ngĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria. Ngĩcokera nĩ tũkũria o inyuerĩ, tondũ nĩ mũrenda, ũrenda we, ũrenda gĩa kũrĩa Murang'a. Enda we wauga wĩ sawa, bora nĩ two term. Ona Njenga nĩ tũkũria tondũ warĩ bara. Tũtirĩ tũrona kĩama kĩa mbeũ njĩthĩ, Njenga, na tũtirĩ tũragĩa na a presidential candidate. Mũcuhĩrĩire o ciama cia thuri. Njenga njĩraga tũgĩthiĩ Nyĩrĩ ka kama passenger, ĩtiguo? Ingĩra ngari-inĩ yakwa. Ndaingĩra ngari ya Kama Njenga, passenger. njĩra thikĩrĩria mũthuri ũyũ kũgĩa kĩharĩro ka kama passenger. Ona mũkiugaga maũndũ macio mothe mũrauga mũrĩ ciama cia thuri na atumia nĩ business entities, nĩ mũgũikara ũguo mũrenda, Njenga, atĩ ũguo atĩ mũkorwo mwĩna wĩyathi wa ũrĩa mũrenda angĩkorwo mũrĩ thĩinĩ wa ngari ciene? Ĩti kĩũria kĩega, Njenga. Gĩtũikĩrie, tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ici na ingĩ nyingĩ. Na nĩma wĩ DCP nĩ kĩama kĩa mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua, wĩ Jubilee nĩ kĩama kĩa mũthuri ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta, wĩ UDA, Liz, no kwa kahinda gaka wĩ one term movement, which means kĩama kĩrĩa gĩgũkorwo gĩ kĩa one term nĩkĩo kũingĩra nakĩo kũrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ o kĩa mũndũ ũngĩ kĩũmbe. Wĩ kũrĩa two term. Na kĩama kĩa UDA. Na kĩama kĩrĩa kĩa kĩna UDA, thirikari. Which is nĩ kĩama kĩa mũthuri ũgwĩtwo William Samoei Ruto, the Kĩu nĩ kĩama president. kĩa mũkenya. Kĩama gĩothe ũrona mũndũ harĩa rĩ, rĩu nĩ tũmũgũtwĩra atĩrĩrĩ, why not atumia mũke mũnyitane, mũhingũre kĩama kĩanyu, mũhingũre ciama cianyu, chama cha wamama. Kana Gubato Party. Reke ituikirie nä tå gå cokereria. Angel, nä å gå twä ra cause yaku. Nä ndenda kũigua cause ya mbeũ njĩthĩ, tondũ rĩrĩa mũrenda kũrũgama women rep mwĩ mbeũ njĩthĩ na gĩtĩ kĩu gĩkorwo kĩũĩkaine njamba ya wĩra nĩ gĩa atumia athiathiu hanini, nĩ atĩ ũguo mũkuonia yuthi matarĩ monio? Na atĩ arũme rĩ nĩ marĩ interest mũno na atĩ nĩ ta moranagia gatagatĩ-inĩ ga atumia aya marũgamĩte rĩ, ũrona tarĩ ũrĩkũ mwega na ithuĩ? Ndigarĩtie kĩndũ ndagĩka 40. Reke tũikĩrie, coke kahinda gatarĩ kũnene. Nima ndiretĩkia nyũmba ici ciothe nĩ citũ na ciakĩtwo mburoti-inĩ itũ. O rĩrĩa twacagũrire Sayoric International Limited, twacagũrire hakiri the Nĩma. Na ũmenye investors matumĩte gũkũ ya Malaysia, China na UAE. Na reke ngwĩre, wĩra ũyũ wothe hatirĩ rũni rwa mũndũ. Twaneanire title deed, nayo Sayoric marakua mũrigo wothe. Ũguo nĩguo mekaga, magwakagĩra 100%, ĩ na makĩrĩkia ũguo rĩ, o makoya rent ya 70% na ithuĩ 30%. Njomo ĩno ti ta project maica kwagĩra. Sayoric International Limited makoragwo kũrĩa Blue Shield Towers, fifth floor, Upper Hill. Namba ciao cia thimũ nĩ 0794 005000. Kwĩgĩra nyitana guoko ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860*287#. Hello? Abuhi wakwa. Ũragia kamomo gakwa. Nĩkĩ wahũra na thimũ ya purab? Nĩ gũka gũkwĩra no mbere ndaya rĩ, twagũra broti cia Fahari Homes kũrĩa Juja Farm rĩ, hihi nĩ wathire kuoya taitũ tondũ nĩ kwendekanaga handũ? Ĩni, na nĩguo yaumire na ihenya tondũ ona twarĩkia kũrĩha rĩ, ndianinire ona wiki cigana ũna. Thika Road ĩkũrĩte gũkũra. Fahari Homes mena broti Juja Farm, ofa nĩ ya 499,000. Gũkũ bara nĩ njega, mũthiĩre kũhũtha, kwĩna maĩ, thitima na macukuru. Hũra thimũ 0704 000 111. Ũka ofici-inĩ Eastern Bypass, igũrũ wa Naivas Yakamakis, third floor T7. Fahari Homes materetheri nĩtakonyo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno, njamba ya wĩra. Ndĩrona ndigĩtie tũtigĩtie ndagĩka 19, koguo no nginyagia tũcigayanie harĩ asisa haha. Ĩ, na tabarĩra. Na tondũ nĩ agũkĩte acereirwo mbuthia, hihi ũgĩthiĩ gũtiriha tondũ tũrauga atĩ onakorwo mũrĩ ta mwena wa mũng'ethanĩro Njenga, kaũndũ twamera by now thaa ici, ĩ tondũ kũrauga atĩ kwa mbere twarĩkanĩra atĩ ciama ciothe nĩ cia athuri na atumia, ũngĩmarora nĩ ta age ya kĩndũ 60 tiguo no ũtatigĩtie, no angatigĩtie kũu nĩkuo mũrageria kwĩhangĩra, gwetha mĩenye mĩanya by na by. Njenga, ũngĩrora deputy president hĩndĩ ĩyo, by now thata ici akabĩte Kenya 83% na akambĩrĩria gũcoka njoko mbuthi. Inyuĩ no gũkũ tũcai gũkũ ũguo mũkĩũrũraga mũkiugaga nĩ mũretha gĩtĩ gĩa president. Siasa cia Serena nĩ cia Serena, anga Kareni, anga kũ, anga haha Thika Green. Rungu rwa mĩtĩ. Anga ĩ, anga tũkona anga mũkĩrĩa nyama. Mũthuri ũyũ ena ngari yake yetagwo atĩa? Ena ta nĩ kũndũ randa yetagwo wona nĩ aririkana Mbuthia. Ndiritu no ũrĩa ũrakenia enda haha ndaraigua wega, no reke ngwĩre, Ndiritu. Ndũĩ tũrĩ o First Kenya. of all, first of all, ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ ma political parties ti kaũndũ kahũthũ ũguo tũreciria. Political Parties Act ĩrauga atĩrĩrĩ, no mũhaka wa mbere ũkorwo na presence 24 counties ya physical office, kuonania atĩ mwĩna wabici. Koguo kau ti kaũndũ kahũthũ ga gũkorwo ga na that is the irreducible minimum, kuga at least 50% of your presence no mũhaka ĩkorwo countrywide. Na rĩu mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ virtual spaces, eh? Koguo no mũhaka rĩu tũcenjie watho ũcio wa political parties twaingĩra kũu Reke tũke bunge. rĩrĩ, tiga tondũ tũtiacenjia rĩ. Reke tũke kũrĩ Jubilee ĩyo yaku. Yes, Jubilee, yes. Njenga, ona nĩ hĩndĩ mũgwĩkaga handover ũmũthĩ. Yes. Ndiũĩ kana mwĩna wabici Nyĩrĩ gwitũ. Mũgũ-convince andũ atĩa 18 months twerekeire gĩthurano na warie tu rĩu? Tigana na United Opposition ũyũ mũratwĩra. Jubilee ĩyo yaku, tũgũka na ciama icio cianyu. Ndĩritũ, nĩ ndĩrambĩte kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtagwo William Ruto athũire maũndũ merĩ: athũire mbeũ njĩthĩ na athũire maũndũ ma political parties. Ndendete kũigua atĩ kwĩna kĩama kĩrarũgama thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ko hĩndĩ ĩrĩa araigĩrĩire Bibilia chini, alipoweka Bibilia chini, the first person he dealt with nĩ kĩama kĩa Jubilee, gũtũtwara magoti-inĩ. Tũtũrĩte magoti-inĩ 3 years, tũtikoretwo tũkĩhota gwĩka ũndũ, ona okorwo nĩ kũhingũra wabici kana gũthiĩ kũna kana gũthiĩ Turukana kana gũthiĩ nakũ. Tũkoretwo twĩ from one court to another, kuma Political Parties Tribunal tukauma hau tukathiĩ High Court. Ũcio nĩguo ũkoretwo wĩra O ũrĩa witũ for 3 years. O ũrĩa mwamũherithirie. Tũtiamũherithirie, but it is not supposed to be like that. Constitution ya Kenya itũ 2010 yugĩte atĩrĩrĩ, andũ mena freedom of expression na freedom of association, na association ĩyo nĩ gũkorwo wĩ kĩama kĩrĩa ũrenda. So tweterere He should kĩ kuma not kĩama kĩa Jubilee, tondũ twerekeire interfere with gũtiriha? political parties. Tweterere kĩ? Kĩama kĩa Jubilee rĩ, nĩ tũrarĩ na NDC last year, in September. Tũrauga atĩrĩrĩ, twĩna presidential candidate number one, na ũcio presidential candidate nĩ Fred Matiang'i. Tũracoka tũrauga atĩrĩrĩ, reke tũ reconstitute NEC rĩ, tondũ tũkoretwo tumĩte kahinda ga kũrũa mbara kĩ magoti na ndũ na ndũ. Tukiuga, let us give Jubilee Party a fresh image, a fresh energy. Tũgĩcoka tũgĩcenjia, tũgĩ reallocate maũndũ ma secretary general. Rĩu twĩna a very new secretary general, twĩna a very new deputy secretary general, twĩna a very new ED, executive director, tondũ maũndũ marĩa ma 22 nĩ tũrarĩkanirie namo. Maũndũ ma coalitions iria tũraingĩrĩte twĩ 2022 nĩ tũrenda gũcenjia. Formally, as we exist, tũrĩ bado tũrĩ o coalition-inĩ ya Azimio, but rĩu hau nĩ maũndũ tũgũcenjia. These are the new changes that we will have. So Matiang'i nĩ agakorwo irebe-inĩ? Matiang'i niwe presidential candidate witũ, nĩ presidential candidate wakwa. Onokorwo ndirĩ member wa Jubilee, no mũhaka no ingĩ support Fred Matiang'i. Koguo ndaratigĩra mũndũ. Ndaratigĩra Ũrauga mũndũ, Jubilee no Party anga nĩ ĩgakorwo irebe-inĩ na Fred Okengo Matiang'i. Fred Okengo Nĩ Matiang'i. Okengo kana nĩ Okiengo? Nĩ Okengo. Nĩ agakorwo irebe-inĩ. Nĩ agakorwo irebe-inĩ. Ndigĩtie Gĩkĩ ndagĩka kĩa ndigĩtie ndagĩka 14. Eda tũgĩthiĩ gũtiriha, tondũ twathiĩ tũgũthiĩ gũtiriha, way forward atĩ bũrũri ũyũ ũngĩgĩa na mbara njenga ici andũ mararia, na nĩ wega kwĩra Njenga atĩrĩ, tware nawe onea, na nĩ wega mũgĩthiĩ na kũu rĩ, ndeto cia kwaragia ũhoro wĩgiĩ ũrĩa gwathire rĩ, twarĩ onea, koguo nĩ maũndũ tendaga mũno kũririkana. No rĩrĩa guoka mbara, atumia na ciana nĩo momeraga. Way forward tũgĩthiĩ gũtiriha. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere, way forward nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ kana kĩama ona kĩmwe kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩkĩ engage na kĩndũ gĩtagwo political violence, tondũ kũu nĩ gũtũtwara makinya ta 20 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na he ũndũ ngwenda kwĩra mũkenya kana mũtũthikĩrĩria ũrĩa ũratũthikĩrĩria, atĩ andũ aya a one term mambĩcire violence na thirikari. Ũndũ wothe wonekana mũru nĩ thirikari. Kotangĩtiga one term we warĩrie ũhoro wa two term. Commitment yanyu ya two term, ota ona ũguo tũkũmera matigũtinda makĩtũririkania cia thirikari, matwĩre ũrĩa metĩkĩtie. Two term commitment yanyu harĩ ũhoro wĩgiĩ thayũ rĩ, rĩrĩa ũracemania na atumia acio Garissa, Marsabit, kũrĩa kũngĩ rĩ, mũramera atĩa? Tũramera thayũ, nĩ tondũ thayũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno ona gũkĩra maũndũ mothe. Bũrũri ũngĩaga thayũ, mũndũ ũrĩa mũtongu kana ũrĩa mũthĩni, mũtumia, mũthuri, mwanake, ithuothe gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo handũ hega. Koguo rĩ, no tũ differ politically, Andũ no no mauge two term, no mauge one term, no nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na spirit ya gũtolerate each other. Ũkamenya mwĩcirĩrie waku rĩ, kana muonere waku wa maũndũ rĩ, tiguo muonere wa Eda. Na Eda ena right yake ya kuga ũrĩa arauga. Okay, thank you, Njuge thank you. atĩrĩrĩ, o hanini, tondũ andũ aya nĩ mwahinyĩrĩria Twerekeire mũno. gũkinya. Ndagĩka nini tu, tondũ andũ aya nĩ wona nĩ atatũ na ndĩika, koguo ũgakĩnyongera kahinda kanini, tondũ wĩra wakwa, njugire wĩra wakwa wa mbere nĩ gũtetera thirikari ya Kenya. Njuge atĩrĩrĩ, Jerry nĩ ahũra ũhoro wĩgiĩ nyota mũno, na wamũria ciũria nĩ aremwo nĩ gũcokia, tondũ in actual sense nĩ oĩ nyota is a game changer. Nyota rĩ, araria ũhoro wa system. Ithuĩ twĩ thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ Singapore, tũreherie ũhoro wa system. Tũraugire atĩrĩrĩ, mũndũ witũ, Singapore no nginya tũkinye. Arĩa megũtigwo nĩ magatiga cabi Uganda. Nĩ magatiga Uganda, Museveni atigwo akĩndiru nao, tondũ ũndũ wa mbere ngwĩre, nyota ta rĩu ũngĩmĩrora system ĩyo rĩ, gũtirĩ mũndũ wabatiĩ kũmenya. Mũndũ woyaga thimũ yaku, ũkahinya 2 star 254 hash, computer ĩgakũria ciũria, ĩgakũria ciũria, ĩgakũria ciũria, ũgacokia. Wacokia rĩ, o computer ĩyo nyenyewe, because we are going to a digital space na maũndũ mothe nĩ digital. Jerry araria ũhoro wa nduka kũgata kanjũ. Ngwĩre andũ nĩ maumire, Jerry, ũhoro wa nduka. Thaa ici tũingĩraga TikTok, tũkagũra mĩrĩngĩti, tũkagũra iratũ. All you need nĩ thimũ ya 10,000, ũkaingĩra live na bundles. Nĩguo ndĩrenda gũkũrehe. Njeri, tũgũka tũgũka. Ũkaingĩra mtandao-inĩ waku na bundles cia ciringi 100, ũkendia iratũ ciaku. Koguo rĩ, nĩ it's high time ũmenye atĩrĩrĩ, William Samoei Ruto nĩ amanicĩte business. Thank you, thank you, Andũ arĩa thank you. kidogo Rĩrĩ twĩtĩkĩrie tu, tondũ mathaa maitũ. Liz, Liz, tũgĩthiĩ, tondũ umĩte kũrĩa Mũrang'a, tũna nginya ũhoro wĩgiĩ Kang'ata kĩa rĩu ona tiga ona ũhoro ũyũ ũngĩ wa SHA kana health insurance, nĩ ũkoretwo thĩinĩ wa thirikari. Kũrĩ mũirĩtu kana mũtumia ũrakwĩrorera, I expect ki akĩenda kũrũgama na arĩkia gũthurwo, ũtegũtinda ũkĩririkana tuta rĩu nĩ twakweheria two term na one term, warĩrie mũtumia ũrakwĩrorera thaa ici, nĩaraigua ena kĩoyo gĩa kwenda kũrũgama, egũcemania na maũndũ marĩkũ ona arĩkia itha, kana nĩ akagwa kana nĩ akahĩtũka rĩ, maũndũ makoragwo mahana atĩa? Wa mbere, no kwĩra mũtumia kana mũndũ mwĩthĩ ũreharĩria kũrũgama, maũndũ marĩa ũgũtũngana namo ma challenge. One, nĩ ũguo tugire, wĩ mũtumia andũ nĩ mekwamba gũkũira na nĩ ũgũbangĩrwo mbara mũno. Boyfriend yaku hĩndĩ ĩrĩa warĩ form 1 nĩ ekũrehwo, ũkũreherwo maũndũ mau mothe nginya hau ũkinyĩte. Number 2, nĩ gũkoragwo na challenge ĩyo tugire ya ũhoro wa family. Number 3, ũhoro wa fund kana ũhoro wa kũhota gũcokanĩrĩria resources ciaku. Namba 3 nĩ atĩ nĩ ũgũtũngana na atumia angĩ, onao no atumia no nĩ arũme, tondũ they act like goons, so no nginya onawe ũkorwo wĩna strategy. Nĩ ũkũbatara magundi makuo nawe. Reke nĩ ngũka hau. Namba 3 nĩ kwamba gwĩciria atĩrĩrĩ, woka wĩna party ĩrĩkũ, tondũ akorwo gũka ta ithuĩ mũndũ wa one term, nĩ ũgũkorwo ũtuĩte matua haha ndoka gũ face nyamũ kana mũndũ ũtarĩ na tha na mwana ateciarĩire, tondũ wa mbere mũborithi ũrĩa wĩkuo, mũborithi nĩ atinĩirio, ona jeshi itũ nĩ matinĩirio ũhoro wa kũheo irio. Koguo arĩa aingĩ maragĩrwo rĩ, ona ũngĩgĩra mũborithi na wende kũmũtua nguni rĩ, as long as nĩ arona kanyamũ kangĩ, ndiũ nĩ borithi cigana cingĩhota gũkorwo atĩ nĩ cia maintain dignity yao, matikae kũrikurutwo gũtuĩka nguni ona moka maobici-inĩ. Koguo ona borithi arĩa aitũ twĩ nao, na nĩkĩo ũrona ona makĩanĩkwo, angĩ makoretwo maingĩrĩte borithi na nĩ nguni na gũtirĩ ũndũ atangĩgwĩka. Ta reke njokie o hanini tu, Njenga witũ. Nĩ kũhinga tũrahinga. Nĩ tũgũtiringa tũratiringa. Njũrie my sister atĩrĩrĩ, woga nĩ Singapore tũrathiĩ. Singapore ĩno twathiĩ rĩ, twathiĩ tũnyitĩirwo AK47. Singapore ĩno twathiĩ tũnyitĩirwo AK47. Mũnene wa bũrũri rĩ, mũrona ta opposition matebangĩte? Reke ngwĩre, Jerusalem yambagĩrĩria na mũciĩ. Ithuĩ mheshimiwa Rigathi, njuge ũhoro wa mheshimiwa ũrĩa tũtongoretie Mount Kenya, na nĩ ndĩrakena ngĩigua Jubilee, mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ambĩrĩria kwaria. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngĩrĩkĩrĩria, twambĩte kũrehe Mount Kenya, na korwo mũnene wa bũrũri ũguo mũrauga nĩ athiĩte kũndũ guothe rĩ, angĩgĩkirĩte tu akorwo agĩthiĩ akĩrutaga wĩra. Ithuĩ twambĩrĩirie, Kalonzo anyite gwake, ũrĩa ũngĩ Baruya anyite kwao, tuoka harĩa metha-inĩ tũgacira kĩndũ kĩmwe. No njuge atĩrĩrĩ, Ngĩrĩkĩrĩria nĩ ũru mũno angĩkorwo ithuĩ nĩ twacokanĩrĩria kĩndũ kĩrĩa tũngĩkwo mũno mũno nĩ mũnene wa bũrũri no gũka gũtũragĩra ciana. I would like to contribute maũndũ macio twerwo ma Singapore. Njĩre thirikari ya Kenya kwanza atĩ mũikia wa kura wa Nyandarua, wa Kiambu, wa Nyĩrĩ nĩ arenda kwĩra president atĩ ndarenda gũthiĩ Singapore, tũtienda kũhamba ndege, nĩ ambe atũkinyie ta kĩharũ. Nĩwanyita? Tiga gũtwĩrĩra Singapore. Singapore nĩ compared, Nairobi nĩ nene gũkĩra Singapore, koguo ũhoro wa data, ũhoro wa population, na Singapore gũtikoragwo na tear gas. Singapore andũ ao matihũragwo nĩ thirikari ciao, na Singapore ciana citiũragagwo, na Singapore gũtirĩ mwana ũtathiaga cukuru. Njĩre mũnene wa bũrũri andũ a Kenya matirenda maũndũ ma narratives, marenda wĩra ũrutwo. Na njĩre mũnene wa bũrũri nĩ athirũkire wega mũno 2022 agĩetha gĩtĩ, koguo nĩoĩ mathĩna ma Nyandarua nĩ barabara, nĩoĩ mathĩna ma Kiambu developments ciao, nĩoĩ mathĩna ma bũrũri mũgima. Nĩ aikare obici arute wĩra na athondeke policies. Ngĩrĩkĩrĩria njĩre youth ya Kenya, ndamũthaitha, kũrĩa mũndũ agũkorwo na political opinion yake nduga let me say this on camera, njĩre aikia a kura, ithuĩ mũtuonaga ateti, niĩ wa UDA, niĩ wa DCP, ũyũ wa UDA na ũcio ũngĩ wa ODM. Twarĩkia ciaca na twauma haha, niĩ na Enda na Angel Buthia na ũyũ ũngĩ tũkũingĩra haha mũkawa tũnyuanĩre cai. Ona after kũtindĩkana TV nĩ ũguo twatindĩkana, we sit down tũkanyua cai. Ruto angĩingĩra Serena na mũndũ wa one term maingĩre, gũtirĩ ũkuoya gĩkombe anyugutĩre ũrĩa ũngĩ. Koguo we wĩ mũikia wa kura, wĩ Nyandarua, wĩ Kiambu, wĩ kũrĩa kũngĩ, ndũkana ikĩrie mũndũ banga kana kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũndũ wa ateti. Ateti at the end of the day ũmũthĩ makũrũa, rũciũ maikare mwena ũmwe metha-inĩ. Tũikarie ũrũmwe na andũ moe kura, na andũ a one term tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kĩama kĩa one term, na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Rigathi wa Gachagua, tũtindĩke siasa. Kiugo gĩakwa kĩa mũico nĩ kuga niĩ nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa women rep kĩa Nyandarua, na nĩ ngũka macinani tũmũhoe kura, na mũkĩmenye Gen Z tũtikĩrĩ na cia cai, mũgatũthikĩrĩria, mũtũtuĩre kĩhoto na what we are talking about na our goodwill. No kĩ mũhuko tũtikĩrĩ. Buthia. Yes, Ndiritu. Cia mũico. No nyende kuga atĩ mũndũ wothe ũkwarĩrĩria ũhoro wa gũkorwo atĩ we will win the election na 2 to 3 million votes, more than 2 to 3 million, atĩ gũkorwo kwĩna gap ya 2 to 3 million, kau nĩ kaũndũ gagĩrĩirwo gũtũmakia na gũtũiga at the edge of our seats, tondũ ũcio nĩ mũndũ ũrenda kũiya kura, tondũ gũtirĩ kũndũ ona kũ mũndũ ũcio ũgwĩtwo William ekuona egũkorwo ena gap ya more than 30% bũrũri-inĩ wa Kenya. Na acio 30% nĩ andũ egũkorwo agũrĩte, tondũ our generation aya angĩ na arĩa, but our generation 2028 twoka haha gũikara thĩ twarie maũndũ ma mbeũ njĩthĩ, it will be a very shameful thing. 2027 is the day of, is the moment of reckoning. Na ndĩrenda kwarĩria aikia kura a Kiambu, we must stand with our generation. Ũguo twathire twaumire nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa woman rep gĩa county ya Kiambu, na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ona tũngĩthiĩ no ingĩthiĩ bunge ndĩ wika ndingĩhota gũkorwo na any change ona transformation. Okorwo Jerry ndegũkorwo bunge naniĩ, okorwo Liz ndegũkorwo naniĩ bunge, we cannot do any change. We have to go in together. No mũhaka tũkorwo na conspiracy as a generation. I call it a generational conspiracy. Let us be very woke at this time to make sure nĩ twa register as voters, na no mũhaka tũingĩre political parties. Please become a member of a political party and stand with your political party. Now make sure to be very woke in our politics. It is a moment to cry. Ndĩna show ĩgwĩtwo uge waku, na no nginyagia tũthiĩ tũingĩrĩte mathabu-inĩ ma mathaa. Asante sana, nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũka. No kĩrĩa andũ a Murang'a makĩhe kura ya woman rep, we ona nĩ woman rep, niĩ ndĩrarũgama woman rep wa Murang'a, ĩtũkwenda gũcokia riri na gĩtĩo kĩa mũtumia. Na niĩ njuge andũ a Kiambaa nĩ mwekire wega nĩ gũthura Kawanjikũ, tondũ wĩra ũrĩa arutĩte Kiambaa nĩ ũroneka. Na Singapore na kũndũ gũgwĩtwo Kĩharũ andũ matiratwarwo nĩ president, maratwarwo nĩ mũmbunge wao. Mũngĩtũhe thayũ tũrathiĩ Singapore itũ ya maica maitũ, ithuĩ ngari njega, nyũmba njega. In fact nĩ nĩ ngũcera Singapore soon. Ithuĩ nĩ ya mĩtũrĩre itũ tuma na nĩ Angel, is it? Buthia, ningĩ tuma na Jerry Kahiga, tuma na Liz Mbũgua, na ningĩ Enda Wanjirũ. Na nĩ mwakĩona ithuĩ twĩtagwo Kemore Inoro, ĩtugwo Njenga. Tukahe atumia mweke makaria magakena, mũcoke kũrĩa matũra-inĩ Njenga rĩ, thiĩ mũgĩe na imũrĩ cianyu, Mwarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ itĩ icio ithano kuma gavana gũikũrũka ũguo nginya president wa ward ĩtagwo MCA. Na mũririkane atĩ gũtirĩ icigo iragaywo, tũrathiĩ na icigo 290. Thimo 18:24 Njenga. 15. Nĩ ndeithagia athamaki gũthamaka, nao athani ngamateithia gũtua macira na kĩhoto. Amen. Tucemanie nawe kuma thaa 4 nginya thaa 6 thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera ũtukũ thĩinĩ wa rĩu gũkũ nĩ university, tũthiĩ university ũtukũ kũrĩa na tũrakĩario maũndũ ma goro, tũgĩkorwo tũkĩrĩ hamwe na na Ngai akĩmwende. Amen. Nĩ wega tũkũririkanie we mwĩroreri witũ, we mũikia wa kura handũ hothe bũrũri ũyũ warũma. Gwa kahinda gaka nĩ gũgũka andũ aingĩ mũno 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 matũũra-inĩ. Amwe ao nĩ ing'ang'i irenda gũka, mũcithambie, mũcikuhe, mũcithambie nginya ciumĩre cihana tũri. Amwe ao maiyĩte mbeca cia mũingĩ, nĩcio maramũhe gwa kahinda gaka, makĩmũheaga ona merchandise kũrĩa mĩciĩ-inĩ. Amwe ao nĩ mathiĩte, nĩ magereirie andũ tũthabarĩ tũru mũno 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 mũno, no marenda moke mũmahe itĩ cia gĩũteti nĩguo mahote gwĩthambia mahĩtia marĩa maneka. Tũririkane wega piũ harĩa tumĩte, we ũririkane kĩrĩa ũrenda wĩta mũikia wa kura, ũririkane ũrĩa ũrenda the cause. Nĩkĩo waigua tũkĩũria the cause ya arĩa mararũgama nĩ ĩrĩkũ. Nĩ matwĩra, amwe marenda nĩ mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩgĩcenjia, amwe marenda atumia makorwo magĩcenjia, amwe marenda tu o kũndũ o kũndũ kũgĩe na Singapore yakuo. Koguo rĩrĩa ateti megũka kũmũhoya kura, amba ũmũrore atanoka gũkũhoya kura nĩ kĩng'ang'i kana atũire ekori. Mũtindie thayũ, mũngĩrorĩma gũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.